Farodhi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mwihigithia tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ĩkoragwo Ruiru. Ndoiga Ruiru tondũ ĩrĩ Ruiru East, Ruiru Constituency, Gatong'ora Ward. Ona gũtuĩka ingĩ moigaga nĩ thutha wa Kamakis, no ndikũregana nao tondũ kuma harĩa Quickmart Supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku. Na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ Rami, na nĩkĩo Side Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens, ndagĩka 5 kuma bara ya Rami, ĩyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School iliyo haha Rũgito. Brotishi ni cia 50 by 100 no ũrenderio milioni 1 na 190 ũkĩgũra cash, ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana milioni 1 na 240 ũkĩgũra na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200, na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ũka wĩgũrĩre o rĩu, wake ũriganie na majirani yaku. Ũhoro makĩria, aria na Farodhi kũgerera 0798 008 008, kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710 550 894. Side Point Properties Limited. Ũka wĩgũrĩre kũndũ ũtakaimwo title deed. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Rodotiro bogai ni mashokio morea waneka mwari ndo wito wera muthirua mutharafa gatweka shariro rioria darie vakame ya muro wegekera mwisho kereko itogai rehu tumabone wega waku tugabero kama eme moyo nikutia guthaye gutogerie mwathi denakatho wego wakumoko rokogera gasia kumwathani nishia tene.
Mumuri waro Vigoria Rodi Dokanetie Nebevito Dunasia Mutamayo Wagedaka Hishari Vanyo Nairia Siamogoda Reungo Hotewo Witafafa Yumwe Wagai Shiranero Gete Kamuanoro Oguoto Dieniegazo Mamurugo Nikutia Guvadaye Gutogelia Mwavi Dinagazo Wedo Wakumoko Rokogera Gasia Kumuathani Nesia Tene Tagomwe hiare udemo figu Harea harege ku gatora muoyo Odwe tage toga Vene waku Irathi mosio venye gewatira Murogo moshamo tagavira Mugarori waro Yamirito Reuto inagarebo Rore shama Mugabo airomo Shitonewe Nikutia Gukadaye Gutogeria mwati Denagavo Wedo wakumoko Rokogera Gasia kumuathani Nesia tene Nikutia Guvadaye Gutogeria mwathi Denagavo Wedo wakumoko Rokogera Gasia kumuathani Nesia tene Nituragutia mwathani nituragucokeria ngatho ni tandu wa we uria uri ni ugatandu wa gutwenda oroguo toho ni ugatandu muthamaki ni wonire ni wega uke nigetha utukuire mehia maitu mothe na ithu mwathani tukiamukira uthingu waku we no tutire muthamaki athingu na undu muthamaki wa gwitikia ni ugatandu igongona ria mutharafa ni ugatandu thakame yaku nginya umutheraria maundu mega ni ugatandu thakame yaku nginya umutheraria ucenje kumunene mwathani waturehe thiini wa Thursday ngi haha Jehova tutitwa miona ni tumenya koragwo na mufango mwega iguru ritu mwathani woe muthenya wa umuthe ona thita nombo ugite muthamaki maundu maitu moe nginya thita nombo kio muthamaki ni turagucuthiriria ndi tukwirekereirie nigetha tuthamakire tumenya kiugo giaku ni muoyo tumenya kiugo giaku muthamaki koragwo na hinya tumenya muthamaki kiugo giaku ikoragwo na uhoti na turagwitekeria muthenya wa umuthe kwina ndu muthamaki ureka tumenya muthamaki ni urarie na ngoro citu na njira nene mwathani nigetha tuthina mbere na gugutaũkwo na gukomenya matukũ ma kurigiriria nugetha muthamaki wa thao nduru watiganiria andu aku andu othe maratwirorera ona ri muthamaki moko utura muthamaki ni guthina mbere kumariria ni guthina mbere kumatungatira mwathani awa ni twakiria mahinya mothe ma ngoma ni twakiria maroho mothe moria moru twarie hinya wa thakame ya Jesu Kristo twarie hinya wa thakame ya Jesu Kristo twarie hinya wa thakame ya Jesu Kristo mwathani to declare ati muthamaki no rathamaka thini wa muthenya umuthi no rathamaka thini wa rĩera rĩrĩ maroho mothe mohaga andu matikanyite kiria kirabundithanio ni twamakiria magongona mothe manarutwo ma thakame ni twamakiria mĩri yothe ĩkoretwo kinyume na so ya
mothe ni twakiria mĩario yothe ni muthamaki twerekererie na kũrwe thina mbere gũtũthamakĩra twerekerie na kũrwe muthamaki thina mbere na gũtwarĩria twerekerie na kũrwe muthamaki thina mbere gũtũtungatĩra we nĩwe hinya witũ we nĩwe ũhoti witũ we nĩwe magegania maitũ we nĩwe gĩkeno gitũ mwathani ni twandikare harĩ othe muthamaki marorĩte nĩ mahonete ugĩte nĩ tandũ wa mĩtũnde yaku muthamaki tũrĩ ahonu na twenda kũndikare nĩ tandũ wa mĩtũnde nĩ tũhonete gũtirĩ mĩrimũ ĩgũthamaka nyũmba-inĩ citũ gũtirĩ mĩrimũ ĩgũthamaka ciana-inĩ citũ gũtirĩ mĩrimũ ĩgũthamaka kũrĩa andũ arĩa twĩtanĩtio nao nĩ twakiria mĩrimũ yothe mwathani arĩa maratwĩrorera me thibitarĩ-inĩ arĩa maratũrora me nyũmba na mena moruo mwathani twandikare ugĩte thĩinĩ wa Isaia nĩwe wakuire moruo maitũ nĩ twandikare muthamaki nĩwe ũkuĩte moruo maitũ na Jehova nĩ twagũtĩĩa awa twandikare andũ a kĩrĩa gĩkĩo nĩ maregwatĩra arĩa muthamaki matena mawĩra nĩ ũramahe mawĩra tondũ no ũheanaga mawĩra arĩa muthamaki matena gĩkeno nĩ ũramahe gĩkeno arĩa mamenekete mothe nĩ ũratũma mendeke tondũ no ũtũma twendeke nĩ twakwenda tondũ muthamaki kiugo gĩaku nĩ gĩtũcenjetie nĩ twagũkwĩrekere thina mbere gũtũthamakĩra thina mbere gũtũtungatĩra mwathani we nĩwe hinya witũ na we nĩwe ũhoti witũ arĩa maragio nĩ iroto njũru muthamaki na matigithũka nĩ iroto ciothe njũru ndandĩkĩra muthamaki matikogio nĩ iroto cia ngoma ĩndĩ muthamaki nĩ ũgũthira mbere kũmahotana nĩ ũgũthira mbere kũmaririkana awa ona arĩa mathina mbere gũkaigerio nĩ twamakaba na hinya waku twametĩria ũũgĩ waku twametĩria muthamaki kũririkana kĩrĩa gĩothe mathomete reke muthamaki meyamũkĩre ũhotani ũrĩa umanĩte na kũrĩ we nĩ tandũ nĩ wĩkaga aya othe maratwĩrorera mwathani reke mamenye o mũndũ harĩa ateirwo nĩgetha muthamaki ũrũgame harĩa ateirwo nĩgetha ũthiĩ na mbere gũtĩo na kwambarara tondũ nĩ ũtwendete tweroheirie meciria maitũ tweroheirie nginya ngoro citũ nĩ twahoya mwathani we wonekane ithuĩ twaguoho we ũthiĩ na mbere kwambara na gũtũgĩra igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia Amen. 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 Thank you so much mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe ũratwĩrorera ũmũthĩ arĩ tarĩki 23 mweri wa 10 mwaka wa 2025 tũgakũnyita ũgenio rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ aramithi ũmũthĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũcira tũthiĩ na mbere na gũtereta tũthiĩ na mbere na kwaria kiugo kĩa Ngai na dimensions ciothe na mũno makĩria gũkũhe ũhoro ũyũ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota gwĩka tiga gũkũhe ũhoro nĩgetha wĩikare wĩ mũndũ mũũgĩ na nĩgetha mamwe ma maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka ũgaikara ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ nĩjũĩ kwĩ maũndũ mahanĩkaga amwe inyuĩ mũtinda mũgĩtũria tondũ nĩ tũtarĩirie haha mwĩna knowledge njiganu ya kũhota kũmenyera kĩrathiĩ na mbere na ũma nĩ atĩ twĩna andũ aingĩ mũno arĩa makoretwo marĩ kĩrathi-inĩ gĩkĩ gitũ ngwĩciria makwĩribĩte gũkorwo rĩu na marĩ arimũ nao kũrĩa arutwo haha arimũ mapasta miaka nĩ mĩingĩ by the way ũtarĩ no etano ũcoka wongerere angĩ ndikani ũngĩ ũmwe ngaĩrĩ na tũrete 2026 kũrĩa andũ mathomete mũno na bũrũri nĩ ũru mũno gũkorwo atĩ nĩ ũthomete kahinda kau gothe na maũndũ macio thomete atĩ mũndũ ndarĩ athomithie mũndũ imagine atĩ maũndũ macio tũthomete mega ndũrĩ waikaria mũndũ ũkamũbundithia nĩ ũgwati mũno tondũ no ũkorwo rĩrĩ ndũngĩikara namo wĩ wike we no wamamenyire na ũkĩmenya ona ti wega na ona nĩ mwega no ndũrareka mũndũ ũcio ũngĩ amenye it is very risky gũikara na knowledge ĩyo na hĩndĩ ya tarĩu ũndũ ũrĩa funny nĩ atĩ wana deal na mwarimũ na gũthomithia agotuaga mwalimu onawe akionywa roho wake that is it in fact ni kore kile tutako the impartation of grace head de ari de hege tutaka inspiration na impartation inspiration yo tuka inspired through kiria kigo ahujerio samuni ni boga tuka inspired no ni kore impartation farothi no gaithie grace ile kuwete tando ni kore na kugaithio na impartation ile no gaithio ginya ugi na nikyo Musa andeire ndosho ũgĩ ũrĩa warĩ wake so ũngĩthiĩ na mũndũ ndona nginya ũkora mũndũ athiĩ na mũini anjia kũina ĩtaro nĩ agaithio wĩini na tarũ ũngĩthiĩ na mũndũ mathiko rĩ ũgĩkĩmenya gũthikana of course no ũngĩatendi kĩhiko mũno rĩ ũgĩkĩmenya nginya hahekaga ũũ tondũ nĩkĩmenya kũheana gĩathĩ rĩ ona ndakĩmenya tondũ itathomete mũndũ magĩathĩ tondũ ndarogera kũrĩa kwao ũguo ũkamenya so nĩ ũru mũno ũkorwo wĩ haha na no menye tũgire hĩndĩ ĩngĩ haha ũguo atĩ andũ arĩa moĩ makahũrwo iboko nyingĩ wacio nĩ njĩkĩra nguoya na heruo mũno wacio iguo mũingĩ mũno tondũ ĩkoni we mũndũ mũrĩa manabundithio haha na we mwenyewe nĩ kũigua mũndũ fulani akĩhĩngĩcwo ũkaga kũmũteithia wĩna iboko nyingĩ ũkahũrwo nawe ũtoĩ ndũtigĩtwo tondũ onawe nĩ ũkahũrwo iboko no ti nyingĩ na ndũĩ koguo we ũtoĩ
ona andu na bahati wina iboko cia ona ko ti nyinge ta cio ria ui uguo nawe no wega uiga na ninge no wega tu mahinda ma ndu nginya kwiyethera knowledge tire ria mundu igaga ate ndioi I mean ndungikorwo ati ukoragwo online no ndi wacemania na video itu no korwo he iria wendete kwirorera he video cia githemba kiria wendete kwirorera nikio tonaga ici in fact ona kiondu giothe kirito no ngiona nginya uko online tugigicoketie gutire ondia kana ihiko ka mundu ahika ni ahiko ko ni ahikaga ringi twina cio njoketie ciothe kana so tai twina cio so gutire kiurio na kimwe ni matuko makurigiriria twina cio ni ndamathia twina cio ni njohi twina cio niki tutari waigua kwagwe twatha ndai tuhunjitie waje tuhunjirie tene hindo itoikaine that is it jata twana thomithia tori horo jata twikate so maundu maya mothe gutiri kindu tangigwa nja na to aja tu na tutisapotaga na vasi na nuga tunyite tutisapotaga na vasi kamwe that is it ona njohi tutie kihenia vasi makiria kuhima 80 tathomire vasi ha nyingi muno na kando no moragia na ni twafundithire mundu macio mothe koguo no kora kiuria kiu giothe wina kio anja ne tucokete na wega flow thiri meredoni andu makinjira ati he handu kwanya hi andu ni fani na magatinia gakiripu na dahima gakiripu hindi atwariti hati ndiko kagucokia hindi imwe tekana ritwa ria ndiku fukunira mwana ori thario na gagatinio gatumirwo ati ngire atini irio ati ongirio handu ri woka ndireikerio hindi on andu yani mundu ethire etha hau twina aruto wega so ikara hau ne ngoka ngwira ringi andiko no rithario ria ndiko ifukunira no rithario no rithario tuge tifarodhi ati ria ndikiro ifukunira moyo ati ria kuru no ekondo ne ria thario no rithario ria ndikito no rithario ria ndikito kiu ni kiuria tuguka tika toka thasti gucokaniri tukatucoki haha kana una gura mera ndo wega kana thasti kaniri bas hau no thina uri riu anyway rĩu mũthĩ naguo twĩna topic ya bata mũno makiria na nĩnjũ twana hint nĩ tũkwo no ngĩona twarĩtie ĩno ya ũmũthĩ na nĩ gũtema twatemire tũkiuga tũrĩũka kũmĩhutia ũngĩona tũhutĩtie ĩno one wengĩ no igue tũkĩte nayo Thursday by the way na wega ũmenya atĩrĩ ti atĩ ĩho in fact nĩ ndĩmĩandĩkĩte ĩho koguo ti atĩ ndĩrĩ ho no nginya tũkatũcũthĩrio nayo yes koguo umuthi topic itu ni nditu tondu kurita andu undu-ini ona gukiri nditu agwetire uguo ha mundu agiuka ha akiuga Kanithanĩ ngoro yaku nĩ ndituhagira andu tiga toguo bũrũri ũkũrĩte woĩ atĩa no guo tukurite twirĩtwo twana kuoti Kanithanĩ ngoro twana kuoti no rĩu rĩ nĩ harĩ rĩandĩko rĩa gũsupport ũguo togo kuoti nĩ matuko marĩa twĩna mo rĩ I'm always very sensitive ũndũ wothe bũrũri njaragia ũngĩnjũria niĩ nĩ gũ-proof ũndũ wothe niĩ thaa ici njaragia ũngĩnjũria nĩ kũhota gũkũ-proof ngorĩtĩre aca ndaria ũguo nĩkĩ tondũ nĩ ũru mũno kwaria ũndũ ũtangĩ-proof so ũndũ wothe waragia no nginya no hote gũ-proof ũndũ ũcio na to gũ-proof na kũigua na maandĩko maandĩko mararia ti igũrĩ ũndũ fulani mũndũ kĩndũ ta gĩkĩ gĩoka-rĩ maandĩko maugĩte atĩa tau bũrũri ndagũtarĩria next week ndakũhutĩra ndĩrahutire nginya mũthenya wa ira next week tũrorete Halloween ira ndahũrĩrwo thimũ nyingĩ mũno ira nĩ andũ atĩ niĩ mwana wakwa ndĩmũgirĩtie mũno a celebrate Halloween anja no nginya ona nĩ agũrĩte nginya mask icio na skeleton icio nĩ agũrĩte nĩ kwĩ mĩkawa Kenya ndanaingĩra ngakora ma signs macio ma Halloween ona kĩhinda gĩkĩ nĩ mekĩra manyamũ macio maingĩ mũno he mũkawa mũnjũĩ wĩ Kiambu Road wĩkĩrĩte nyamũ icio nyingĩ cia Halloween actually we nĩ watũmire ndĩcimenye tũtona ciaria haha Frothi niĩ thiĩte ngĩka study nginya origin ya Halloween na ngai ĩrĩa thathagio thĩinĩ wa Halloween ĩtagwo Soin ngai ĩyo ngai ya gĩkuũ na ndĩrĩ andũ metĩkĩtie 31st October atĩ karaini karĩa kagayanĩtie thĩ ya kĩroho na thĩ ya kĩmwĩrĩ gakorwo gakunderete mũno kanyihĩte mũno koguo roho wa gĩkuũ nĩ hotaga kũingĩra thĩ natural no ũke no kanjie kũraga andũ na maroho ma andũ arĩa makuire rĩ nĩ macokaga rĩngĩ that first nĩguo metĩkĩtie there is a opening he kamũrango kahingũkaga that first
niguo metikitie ati aroho andu aria makuire magoka na kwendo maenjo wa muthenya ucio muno makeragena matata mao na asoso wao makuire magoka kwaria nao ona kuna ndu igwa ati makiwa ati maria nao to niguo metikitie na roho agikuo ni ingiraga muno in fact gutuikaga atawi maria tene ati mahinya macio macokaga ringi kugo atawi ni maji empowerga muno na nikio kwa sacrifice ya rutagwo ciando na ciindo muno hindi yo na gicizo ngi kiniguo gwikagwo na kirio tona gitoma one maikira mask icio ciothe mekeraga ri ati nigetha mehananie metue daimono nigetha daimono no horo agikuo kari ndukamamenye nigetha matigakue so nikionaga andu magikirwo na maikira bisi icio ciothe ati nigetha metue riu ni ta daimono toro kuri andu makuaga hindi ya Halloween farothi uri wetekete kiriguo ndiakurire haha ongithio na werwo umuthi ati wina cancer no tari wakenja kurwara na nduri wekira mentality yaku uguo umuthi ukorwo betiketi uguo he mona guhikukaga na gikuo igoka no menye already tawo negwetikiri uguo daimono itekaga advantage roho cio ni ukaga yes na nikiona October na November wiku cihanikaga muno season gutana kinya season ino nikitando already ri andu ni metikirie gwi poto gwi murango higukaga wa gikuo gigoka andu acio kumagoka wachawi daimono ikaingira ria mwino na nikio itarukiuri ointike farothi ni fani daimono cio kari ogitoria tena kwihana ni wetwe daimono ati gutoria daimono ni wetwe daimono nigetha daimono itigakumenye ati wikire ki mask giskere to ni wetwe daimono nigetha daimono watogana nayo ri ndikone farothi yona tari daimono mwenzake ati ni daimono mwenzake nginya mikawa riu ni gwetu ati daimono riu nigetha daimono cio kari nginya gikuo nginya kiri stigakumenye stigagukurane uguo niguo mekaga nikio mekeraga nyamo icio ciothe ta imagine no na nginya Cristiano wakoni mara celebrate uguo rugo menye ru hindi yo muthenya ucio uri to metiketi uguo na tando akoko ne kona daimono ri tutindire nakio thini wa rutwa Jesu Kristo karo atoririe gikuo akire Jesu yes koguo kona he maundu maingi andu metikagia na o mutaru kwendu metiketi atiriri mweru wa kenda ni gukua gwitu na no ne gukuo tando no already ri ni mweyohire na kanwa kanyu ni mwegure ati mweru wa kenda ni gukuagwo nginya mweru wa kenda wa kinya ni wigiraga to no muramene ni gukuo so already ni mwahire ngoma kanya ati ni gwakuo mweru wa kenda so ni ufatio senjio docio so tutange senjio October na November no nginya kuri kuagwo tando already andu ni metikirite gikuo ni giokaga na ni kihinguragirwo kati tangitikia ati hindi ni kuhingukaga kamurango kangi kairathimo tatu tangitikia muthenya ucio ati ri ni ati o manetikia ri irathimo ri cithino wathe ya kiroho ri cikaga thia kimwiri muno turetikia maundu moru na momoka niki takatutagibanga muthenya ungi umwe ri tukiwe uyu ri niguo kuhingukaga ugo maundu magiraga mweri wa kanana gwitu ri ni matongaga muno ni mandikagwo mawira kakabora go kahingukaga tugikuwe goka but how comes maundu maria na ni njokera kiuri kingirigi na ringi maundu maria mega tungigweta tutiona ta mangikika no tungigweta maundu marutuga ndutie kwari horo agikuo no ukwetu tie kwari thari theru no ngiari horo wa gutongari ndio mundu kwetu tie kwari thari theru no utonge nete guthiaga na bado ngira ndiriri omenye tha ici ri ongiarie kiyo kira positive ni kiri bara no banyiti ugwe omenyete tha ici atiriri tha ici twe bara-ini na tugire wina thu tuga mu Cristiano othe etho mugwa ogwaja ni turi ka gucothia etho mugwa cia mu Cristiano so adeka hu producer thumu gwaja cia mu Cristiano na mure to ririkanagia andu aya oya to etho mwetu ya mbere saitani kugo saitani ndire gotho ereme saitani ndenda wikare na thayo saitani ndenda wikare na gikeno na ke moroho make atumite so kugo negerage ku block undu wothe mwego guka no kiundu kiuru ri aempeaga gikinyania narua so gutire mundu rakibroku undu mwega saitani ra broku no kiundu kiuru ri ona kerenda gioke so gutire abara na niki kiria nakio kiuru akihingithia na ihenya kiriku kiria kiuru ri twagweta ri akioyaga gitua possible rugama fro tuga atiriri thaisi ri turi guku thi na kindu giothe urabatara he kindu tanetu aca ni neto irathimo ciothe ni netu ko irathimo ciaku cinao cina andu yes in fact kiri giothe urabatara guku ina andu nginya harite mbeca irio urabatara cina andu gutakire mbeca iguru mbeca ci mihuko ya andu kiri giothe urabatara kina mundu ungi in fact level urabatara guthie he mundu nogetio nio in fact gari ya boro thire riria he mundu urameteire
ton arametwarire arano yona riwe so koguo kona refoe ora kigure riririe ri he mundu ngi wena kio koguo ne kona ni gutiri kindu kieru koguo na saitani no hata kubroka mundu ucio tanu iko taruta tu umuthi ni ni ngaenda kuhuthira nikenda gutwarira fulani na ni ri thie ndware so meaning okondireo tando mundu rofati gutwara refoe wengiri ni hinyiririka tondu no gutuma mundu eri atiri kekore wake ndeithie ka kihurukire eto nduriri aya kihuruka hakuhuruka ni mahurukaga no egari uri ahuruka ni tora ndemuthi ngai kirekaga ri ahuruka ri ngai tu ajire emwe ndi aturaga njire engi ngai tu ajire emwe yagirwa umenye tu ndokaire kumuriria ndiramuriria ciuria icio tondu riri ndina okorogithio mundu waku handu thibitari no wagu no guteithia ona hindi akwe mundu haha mena ake wamuriria ne kumuteithia akegia mutino. That's the thing. By the way, it takes time before na mundu ngi na reke mundu ucio ri ona tigo guo tu frothi mundu marutu ngi na ke biashara na mundu ucio ni amutura system muno na mundu ucio ni martithanagia nake wega muno ungikona mundu ngi gutura system guo ni go take time. So ndio kuna hema ndo makume gutioka delayed ti tando ndurameka no tando mundu no mugitithania nake ri rege ni akuire rege na ni ohirwo rege na ni arwarire na nikio tubati kuhoera andu raturutithania wera nao rege fatu ko kumuhoera tando ya kumuhoera na no uraguteithia ri na no muratithania nake ri arafu tu mundu uri okuete taruli story ngoretwo ngirutana ya mundu wetagwo ngoretwo ngirutana story ya Jehu uria weri uria kamona kamuiteria magutari ni Elijah niwe weritwo no Elijah ri ngai akimwoya atamuiteria maguta na niwe weritwo muiteria maguta kugo wa forcirwo kiondu ku kio ne Elisha na ke Elisha no rathire kumuiteria maguta gukeneo ndungatenge yake so one mugambo haririo no wane andu angiri kuma hari uria wa mbere so kwa hata okoro mundu uri guteithie ni athire wandeirwo ngi nake mundu ucio ni athire onetwo ngi hata kwa mundu wa gatatu no uri original ri to ko mukunere wake ri ari akune ciothe no kunekera uratigera wali no ndiko ndari itheru tando umenye ru thaici ri ndari handu makiona ta ndiraria kiria no ndauga ngai ni athingaga mwe na ngai ni arahugiragira andu tando na heanaga ngera kana hana ruthu muthuru wake akuari ahirwo na mwega ukira uria ari nake ndirakiuga ati ukihoya ati waku ati agigikue ni keheo ngitundu cio mwena kenera gutangai kana uge ta Ibrahimu ati Ibrahimu na Sara akua mutumi uria agire ketura agire ciana nyingi ukira Sara magire kamwe ketura miana agire ciana mamenga maundu magine bani tando ni respect ati ngai amuhingura ndari magetu ingi kau kuwa hikio ngiri akegia tuingi so ndio ndai na hinya kumuhe tuingi no yo Sara you get now mdato ria tereri haki mnacheka na ni serious ule ugiciria horo maundu macio ri ni ukuona neguo no na thaici faruthi tau no ndiri gutharia turakuri na thini wa bururi ginya last week ginya tutirahota guthii online tando ngirathira online wari atia that is it tukiaria ndo tofauti tando ithuothe turacakaya na turatigwo ni mutongoria no reke twarime faruthi kwi andu marehokaga our former PM akamateithia andu cio meha so magikambarario mundu ngi umwe kaneri kana 10 wani uwe agirarugamire akunyite na kuko ono tarutete wira andu niwe maraheaga kura tigo umenya ngirugire we niwe guti mundu kibicana auga niwe in fact ginya thaisi ri kadibeti ri oneki ni ciugo cia muico thaisi tu na debate tioi o mundu ga ciugo cia muico iria augire ona ngareke ndo ni yugete thiri ciugo cia muico ni riku tugwitikia that's the point tando ciugo icio bado cirio na hinya no nagi ciugo meaning faruthi ni kuri andu no wega tutikagio kuri andu maria ni maria no makuingirie na kwaria yani no wa baterebo na mundu fulani kwaria tu tataka tutoi tutigike magotana neto no ni toi andu mothe manyitirwo guoko ni forma maiguru muno mama kenyito kiwe ni uyu kiatene wira marutite muno kiatene moekaine muno o kugwetwo ni ngania period
ona amwe kuona ginya positions icio cia CS ni kugwetwo he uria na uria na uria na uria wothe ni maqualified kana mahana atia ni amagweta yes ta turu mundu ucio toguo rua turatigirwo uguo mundu ucio ri ugwitikie kana urega barothi he handu gusturagwo oh yes he handu gusturagwo nikio kwina bara nyingi ya miario koresia niki ni maundu struggle ni onetwo ni ironekana handu yes kiura no mena kwina bara tondu tumenya atiri ni nie ndirakira barothi nie ndi munene gukira mundu fulani tondu nie ndina si na nikio na gaturwa kauga gindu muno nigetha ucio ri no riu ri gwetaga andu koguo na nima mundu atigirwo still uguo kugite original no ehere atigire ongi taru nona ko ni uria mundu amenyaga auge ati neramenyete ni guthi na atigirwo atiriri barothi niwe ndatigira mwana ciugo icio tugo gutiri mundu ngefte mundu ucio gutiri tandu magiuga ona niki o akire urekire ate no ndanauga no ucio niguo thina turari horo wake mundu ucio ko ndanauga koni arugire mundu fulani gutiri no tondu ugete nikiru icio ciho mundu wothe nenda utukane nie ndi na mwari ucio nie ni ngurugamia kiama nie ni ngurugamia kiama nie ni gutetera kiama o mundu no monere wake nuko gwo borothi kuri andu utangihuthia taruri former president githe ndekire ati ndrona thaisi ginya uria ginya rakenerwo we na ariona si ena si ariona si ona kore hothona kono wakugweta no muno na kuri ona ndwigire ginya president witu akiuga ginya maundu matureka ati ndaririe na kiria icoka ngeria na former kiria isi nao na ndugecire ginya president ukina gicera former ndramenya na ki so meaning kwi andu muthi magigutora handu kwena magetora hati kwena mutongoria ukoragwo na mwako uria ali angiaria tari wona mundu gwitwo former president Uhuru akirite tondu niyo yangiaria he andu makometereire arie munene twirane nako nona watwira nikuo tuguthie uguo no ginya kirohi ni goko kuhana ri ora bonede Aure kadore hebiru nigetha tuingire muthenya wa umuthi gwiciria hari okaundu wanyita hau ndeke ndehebiru igire nigetha tuthie na mbere Eunice Macharia kamwire wambitie kunegania ngiri ha biru nendaga ndehebiru so tafarira no rugomerirwo ni Express Terazo Center ngothicia wikiri wa Terazo guku Kenya ona we utari wekirirwo Terazo no urikirirwo muthenya umwe wa mithenya ni tondu ihinda ni rirakinya ni ukwambiriria gwaka na tondu njui andu amaratururira hatingiega mundu uraka gutingiega mundu urambiriria gwaka ica ikuhi gutingiega mundu mwako wake ukinyite hari ari gaturu kohoro ni hindi areka finishing na ni akinyirire ha gwikira Terazo ndende kumutuma kure kwa Express Terazo Center nigetha thie ambiririe kurutirwo wira niyo Express Terazo Center makwendagiria material magacirehe site magacoka magwikira installation ya Terazo thini wa account ciothe 47 wira wao ni wikuranire na nokio ono ngimahurira thimu umetie bica cia site iria makoretwo magikira Terazo matikuria maregu ni meguguikiria na nigetha wone wira muthaka muno uria mararutira andu angikorwo ni uraka kanitha kana uraka kiganda kana hiwe na apartment ya gukomborithio rathi urikiriirio uguo nokorwo ni petrol station uraka ona kana shukuru kana miako minene ta ya hostels kana mathibitari kana mafegi mwakorwo wothe ona ndio maraka nyumba cia gwikira ta flat roof ni jui kuri iguru guothe gwikira Terazo na wona wafatara gwikira Terazo make sure wa hurira Express Terazo Center tondu ha ona quality kindu kiria kia mbere mambite gutigirira ati ni kirahanika and especially gutigirira ati quality ni njega na ni durable na ni magwikirira uria kungihoteka kana uria kwagiriire na ningi no wega ngikwire utanamba kumacerera na umahurire thimu eno ya 0798 333 0798 333 ni tondu na thengio jokie ngantho tondu ona tukionaga customers kuma Kenya na diaspora ona nene aya itu atongoria no matuheaga mawira isofa ni turutire andu ma MP tamanoguo
ma MP tamana umwe wao ni Babu Owino na ali angi he mheshimiwa waku uri Embu Mukurino Babu Owino uri ndagiti yes na angi na hari mheshimiwa ungi munene muno Laikipia county na keturekirira koguo twacokia ngatho nyingi muno makiria na quality no nginya utigere ati sawa koguo iko ni ukwenda wikiri oterazo hora 0798330000 ningi masherere haria Eastern bypass ire yakamakiza handu hetagwo Karuguru make sure no wa masherera nigetha guthie wirorere material icio wirorere bisha njaga cia kuria mekirite na nigetha matume food site o quotation kana waithimi uthondekerwo quotation na kwenda lipa mdogo na ngiugiga wona guku ni ukuheo discount area ikwangiriire ndikiririe na kuria Pwani twina project na direciria phase 1 itigetie broti less could be around 10 phase 1 nigetha ikorwo igithira akorwo nduhotete kuigira kuria Malindi na iko ni wendete utari na ni wendete handu haroka thungu handu ngioka wake mukawa tuti hake mukawa na thungu mageraga hau ndeire kugura ka mukawa andu mambitie kuingira ukogure Mali Pwani iri ndagika igire kuma Hell's Kitchen tegekemo kuma tauni ya Marafa na hau Marafa niho hena Hell's Kitchen na handu hugo kama athungu day in day out. Actually Hell's Kitchen ya thungu mashera gutire season, it is January to December gutire season mokaga o muthenya koguo ina guarantee ya ati ungieka mukawa wa kiriu athungu aciothe marioka makamba kuria na kunyua meterire guingira kuria marikia kuma kuria tondu kuingira Hell's Kitchen around an hour and a half tondu magithi mugitaragerio ni tour guides na ki na expert ira makihoro wako mugicoka kuma ri ningi ni hoti kana mutari ni ahotire ni anyotire na guka mukawa-ini koguo turakwenderia kindu very prime kihutĩtie rami na kirenda ikegere kuma Hell's Kitchen na toro ugo tukuma haria CBD ya Malindi thire haria Riverside baki gukahananira miothe ni ndagika 26 ugo ikondo rwaigithia Malindi you have no excuse. This is the most prime twanendia na ngwire Turedia girimagana ma 50 cash uri hena mieri 3 girimagana matatu uri hena installment ya mieri na a deposit of 100k na ndiramutetera na uri he deposit ya 50 na thiku iria turaheanite ne guthira irathira twaheanite ginya mweri 30 kugu by next week deposit ya 50 tuko tukimiga kado kugu ekamituke nigetha wigwatire hawa namba cia thimu na thogora cio inclusive of title deed namba ya thimu ni 0798 008 008 008 kana 0720203721 iyo ni namba ya Mr. Maina no ririkane phase 1 ni guthire rathire tigetie broti around 10 koguo ri duo yo no korwo ni cio the way igire mundu witu kindu kirami gitiendaga itheru na gitienda muhuthia mai ni fresh ma faifu na thitima cia hau and of course na majirani and all social amenities including forithi na thibitari hena Marafa sub county hospital forithi ni igire gatagate kama undu maria mangi mothe koguo make sure no waigira guku 0798 008 008 Mali Pwani giraku good tucokereria Rodi ndio tuthome mwandiko nigetha tucuthirie maundu mariku muno yes na debate dito na ti hotho ugo andu mareciria ntando no menya muthe ndu mugaga ati tutiatigire Ngai ni kanitha twatigire yes titigire Ngai ni kanitha twatigire na kana aroraga ngoro kana Ngai aroraga ngoro Ngai aroraga ngoro ona kanitha ni ngoro icio ni statement iri kore tugithie ginya guku nyonete ginya Facebook ginya andu makiandika ni ndiria kanitha no Ngai ndirio nake oh yes ona kenywa gacohi tondu riu ri Ngai muno fatairio ni ngoro yakwa tikire ndiranyua ningi ona njohinde ukugwa nderere githia akiria ngoro that is it na Ngai ekona bata na ngoro ningi nie ni God mwendete munyu mutikamake ningi ne taketagiria mundu twendo muno nake riu koguo he maundu maingi muno tumagithii na mbere na no wega toka tandu ithui tukaha kurutana kio kia Ngai nigetha tuteithie tutikanorie tiriri weri wa fatio mere ndo amerire no igwire ndo magiteo no we ndo amerire ma ni aina mweke katu mathini wa Mathayo 16 Mathayo 16 Mathayo 16 katu je muharu 13 Mathayo 16 muharu 13 maandiko mugite atia Freud tuko ngikenda gutaura kindu rora haria kembete gutaura mbere thini wa Biblia okay of the first mention na riria Jesu akinyire rugongo rwa Kaisari ya Filipi
Neonirie arutwo ake atiriri andu moigaga muru wa mundu no Jesu makinya Kaisaria Filipai ri akimoria atiriri ya nduri taru tuthie handu tu andu muganie ndio majetaga atia andu manje kuga baruthi ngeisaka aria makoi muno Karanja aria ngeteithio tukui wa Nyambura mundu gitagwo andu ngi mojo Cephas na Demetrio rito ria ko Cephas na Cephas no itirige bande-ini no ingimoe riu no manjui riu ona riu ona koja mamuriga gwa tiriri Cephas no tanu wetajo daheire ri totari na niguo kwana nginya online andu mareto maingi muno mahetwo kwe mareto ma go create content go online kwe mareto ma drama kwe mareto ma guku taru baruthi ni toria wira ruji sune da kumenya tiriri ya ndo tuturite na ori manjui na rito ririku akiwa tiriri gwada wanjito wega muno ndanamba kumuri nyui au ati ando kugenda kugatire muhahe anduri andu mukithikiriria uguo ri ni mugandio na ni maiguite tamaigwe no makimucokeria tiriri amwe moigaga ati niwe Jonathan Johana mubatithania kawo ni maiguite makugatire twahetoka na hau ri andu muga ucio Johana ucio ni Johana mubatithania angi makoiga niwe Elijah ona angi makoiga niwe Jeremia kana umwe wa anabii isi no o no Jesu oneka na ru frende ngora tweciria tiriri andu amagita Jesu Jeremia ri ni mahitagia ketobe twecirie etaro wagote ucio ri ni Jeremia ucio no nginya ko ni Elijah no iga tumenya ugithoma mandiko mugite tiriri kirikaniro kiria gikuru anafia kirikaniro kiria gikuru ri maragia na roho wa Kristo the spirit of Christ nigo fita akiandika ugite if kuria Hibrania mo hari mo mariko mukuga tiriri ati anafia ria marathaga ri mari na o magicunje a portion of truth no matie na full truth ko ugithoma Elijah ri okumenya dimension imwe ya Kristo not yothe ugithoma Elia ri kana thome Jeremia ri ne ukonie dimension ya Kristo ugithoma Isaia hena dimension ya Kristo ko o mundu othe thini wa kirikanio kire ri he undu arona ni Kristo no ndaramona ni othe for example ugithoma kure Genesis ri he urere rona ni Kristo no tarugithoma thini wa da finere ya nuhure ne onanagia Kristo ithando kure kirikanio ri he urere onanagia Kristo Musa he urere onanagia Kristo not othe koguo aya mara magwetari hena dimension ya Kristo thini wao not iwe Kristo ne dimension ne tore riri tuwe baruthi ta mutangathi taru he andu makwita mutangathi no ni ngwita muhuri biashara he mundu joina charity kwe mundu kona baida ona ingi makwina charity andu acio ri ni makui ni majui na tandu mundu ucio kwina gacere fulani na umuthe uri oguo niguo nginya Kristo hana na yo niyo bara nginya ikuo umuthe tandu umuthe we Kristo taru he andu moe Kristo bamwe kuigata daimono we kanitha moe Kristo na mwathani ahunjitio no nginya daimono cigato itandu mamwe uguo kwa moe mataherete matekerete ngunia ngai ndaiguite tandu mamwe na dimension yo mamwe na dimension yo ko mari sawa me sawa ne dimension fulani na ru hane hothira niko kunia nino rio korogwo ha tandu riri ni ne ngomumenya taru andu mafundithagia intercessory taru wanathi kanitha gutiri kindu ngifundithagia na intercessory tandu moe intercessory niyo so thina ni dimension iyo ni dimension kuya baruthi moe ni uthingutu na watu taithia tuhondureke nguire twana kuma twanorota tutekumenya ati merit no ni dimension iyo ni dimension iyo na na hoju ate ndukana hura mundu na nikio turabatara mundu ucio ngi ta no koro baruthi dimension iria oi mwathani ni ndimwe nayo taru for example when you horo wa intercessory muno tugio gwe na ni njwe ho fundithia righteousness ni turafara to connect ni ngoteithie ho righteousness na we ondeithie maundu ma intercessory no for the dogi katuna dimension yemwe no tureko weru nduhoyaga we wa ngoma urenda guturehe dimension yaku ithuothe handu hau ni ubatara hathikirio kinya ria tungatiri tondu hau ni ho thina wothe uri especially Kenya ona mundu agatua Kristo ari wa dimension imwe tu na ni yaku ni yaku na neki ona nginya bara ndo Grace niki tandu ni dimension mahitetie ni dimension yo no marenda ithuothe turumirire yo
Areka ndo nyita hau gabata muno tu bũrũri nĩ twaheirwo mehia kwĩ mũndũ ũbundithagia ũhoro wa kũherwo mehia tu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ na nĩma nĩ twaheirwo mehia no ndũngĩtũria andũ na dimension ĩyo tu tondũ nĩ marabatara makũre kuma hau kwĩ andũ gũtirĩ kĩngĩ mabundithagia kanitha-inĩ wĩtĩkio ũrabatara tu wĩtĩkio abundithagia maũndũ ma wĩtĩkio na nĩma na ndahĩtĩtie no nĩ dimension ĩmwe koguo acio mangĩorio rĩ tarĩu na nĩkĩona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kũrũ rĩ Ngai amenyekana na marĩtwa he andũ mamwĩta Jehova Jaire kwĩ andũ mamwĩta Jehova Shalom aje mamwe ũguo ĩyo nĩ dimension ya kũmũmenya Messiah andũ mamwe na kwanja kore amamoe na rĩtwa fulani na matũire mamwita matingĩcenjia muoyo-inĩ rĩu ona matingĩenda rĩtwa rĩngĩ muoyo-inĩ rĩu tu rũciũ nĩguo thĩna gũkorwo ũrĩikara tu na revelation ĩmwe koguo aya nĩ mauga atĩrĩrĩ magwĩtagwo Jeremia angĩ mekaga mararia dimension tondũ andũ othe maragwĩta rĩ he dimension maraguũria Kristo no matiraria Kristo we hasa uria Kristo ndaga amenyekane koguo nĩ wega bũrũri tuge atĩrĩrĩ arĩa matũthikĩrĩria ndũkanahũre mũndũ nĩ tondũ wa dimension ĩrĩa nayo ya ũtaũku wa Kristo kenjoke rĩngĩ hau ũtaũku tarĩu he andũ metaru he kanitha matũra marutagwo ũhoro wa irumi Januari nginya December na magongona magongona so ndũngĩtũrutaga andũ magongona na hau niho tũhotaga kũiguithanĩria nawe tondũ hĩrĩa ndokire kanitha-inĩ rĩ the very first time ndaiguire kĩndũ itarĩ ndaigua ũkarutwo nginya ũkarigwo ĩko tũraga nduma-inĩ tondũ mũndũ menyerete kũhunjĩrio kĩndũ kĩmwe he handũ ũngĩthiĩ ũrigwo ndaigua Jesũ ahunjio ũndũ ũngĩ nginya ndarigwo kana nowe na nĩkĩo ciana iria tũrerete kanitha-inĩ nĩ mocu tunasirika mocu na nĩkĩo na marohũgi ũguo mathi mabundithie ũndũ ũngĩ makora ti kwenda tondũ mabundithirie magongona matura mabunjĩte magongona kuma Januari nginya December matura mabunja nginya mana mabunjire magĩthira no marabunja na ũkũma ngoma acio ngoma gũkora nganĩegega gũkĩra ũkũma ngoma mũthii nake handũ akwĩra mũndũ gũkũ tigakuona wega wanathiĩ na mũndũ mũndũ yakemeire sorry sana tondũ ndĩramũkomeire arahe opportunity ya gũtherema barũthi na nĩgũteithia mũtumia ũcio opportunity ya gũtherema mũndũ akagwo nĩ akũmuoya nĩgetha mũteithie na rĩhĩre ciana ciake kũrĩa gũthiĩ kwenda gũthoma no kũnenda gũthiĩ kanitha tũragwo na ngari yake mũndũ ũcio wa wĩra na arĩhagwo no arauga atĩ Kenya benjikie atĩ ũndũ ũcio Kenya benjikie ndĩcirie kana nĩ Ngai kanyata kau reke menyage nĩ Ngai kũu he twanya tũngĩ he mũtumia ũngĩ ndĩra kũmire mũndũ kagwo nĩ agũteithia mwana wake nĩgetha athome cukuru amũthomithĩrie cukuru na thiĩ boarding na mũrĩhĩre teruga kũu nĩ kwa ngoma augire kũu nĩ kwa ngoma atĩ rĩgwĩte mario angirwa tarĩu Ngai angĩndũma gwaku ngũteithie rĩ ngwĩre maũndũ macio mothe gũthianaga nĩ ngoma kwa ngoma tereke wambe wĩcirie tiga ũguo cukuru ndũgĩethe yaku kaĩ Ngai uga nĩ arĩgũtũmanĩra rĩ kagatũma ũ arĩaria andũ atĩrĩrĩ na nĩkahunjia hĩndĩ ĩmwe Obadia rĩ arĩ akwa Jezebeli mũrũgi arĩ akwa Jezebeli mũrũgi arĩ kũu na arĩ mũnene kũu na marĩ kũmũgĩte etigĩrĩte Ngai na arĩ devoted to the things of God na toro ũguo ahithĩtie nabii kana rĩmwe amaheaga mĩgate ya kwa Jezebeli na bũrũri nĩ wega tũkoragwo andũ aya tarĩu andũ aya maratũrera kamatere mabũrũri ma nanja marutaga wĩra kũ ndũria andũ angĩ marutaga wĩra kũ kũndũ nginya ngabu ĩni kamarutaga wĩra kũ ona tiga ũguo tarĩu rĩ kawe ũgĩthiĩ kũgĩra indo ingĩ ũgĩraga ũgĩcapũra rĩ kakogĩra kwao ici tũtigĩra kwa andũ ahonoku so meaning angĩkorwo nĩ ũretigĩra kũrutithania wĩra na andũ arĩa ndũngĩkĩigĩra wĩra atĩ andũ ahonoku tu that is it tũkĩmaigana andũ ahonoku tu wagũra ngari he kuage andũ rĩ ũriugaga ĩno yaku akuaga andũ arĩa kanitha nginya mũrogi nĩ arĩmĩingagĩra nathiĩ mission arĩa maingagĩra hau athiĩte mission so nĩ ũru mũno gũikara na dimension ĩmwe kũmenya kĩrĩa na ĩgakuoha meciria maku kwĩ andũ mohirwo ũguo na nĩkĩo andũ mohirwo mũthĩ monaga ngoma maũndũ mothe na nĩ ũru mũno gũtũra na mũndũ ũkuonagia ngoma hingo ciothe ndũkaruta wĩra tondũ nginya ũkiga handũ wĩtigĩrire tokoha hena ngoma tafadhali iga wĩra hau mũhũranage nacio cioka na ndũgĩthiĩ kũiga wĩra tiga wĩcirie ũhoro wa ngoma we wĩcirie makasoma nĩ maroka efutie mentality atĩ ngoma hau tehanya ũtũkorire hau ĩyo nduka ndiramĩtĩkia rĩu rĩ
ugucoka wona nduka ku tigo uguo nyaure nginya rioka ona mikawi ni itagakiaga ona mabiacara ni itagakiaga ona kore urarire ira ri utarakemenya urarire ka ona irio urarire ri tigo uguo mbeca icio wena cio bũrũri mũndũ ri utakio no urena cio ira exactly yeah so koguo ni wega tukorwo dimension ici nĩcio hete andu turuke andu metĩkĩtie atĩ rĩu na ndiraregana kandu metĩkĩtie ũgĩthiĩ kanitha no nginya ũthiĩ na nguo ndaihu ĩyo nĩ dimension nĩ dimension nĩ dimension na kwa ngema ndetĩkĩtie ũguo koguo metĩkĩtie no nginya ũkorwo na gĩtambaya nĩ dimension koguo metĩkĩtie atĩ bũrũri ũngĩona na Wanyambura ndagathiĩ kanitha Sunday no dimension no dimension na ti ati muhonoku ni muhonoku no ni mutaukire ore katia na ru no ndungito force ithuothe tufiti dimension iyo so koguo no nginya metere we umuyi atia koguo mataragiria one Jeremiah na dimension yake koguo andu mamwe na dimension noguo niguo muthi kwana ukimetekete kinya mufuta ndungigira guo kanitha we mutumia Kwana ngiko tumeirwo wega kega thuti ndufatie gwikira mufuto kanda we mutumia kwa ndo tigo uguo urona kai na kubarabara na mufuto we nduri muhonoku wekira mufuto tande muhonoku ukero metiketie ndungikira kinya mindira metiketie uguo ona kono metiketie tando Jezebeli ati kiria giki ati ndungihaka kinya kiria ri no hando metiketie wikira natural ni wikira natural ona gimehaha maraturorera na ni ahonoku ni dimension mumu andu mugaga nie nio amuruge nduri mugaga nie nio andu mugaga nie nio yende tuthome bũrũri oithio ndi ndameciria guo ndi ndamiona na ngoyo okay ona tondu yana thomwo aya nake akimoria atiriri inyue na inyue okay ni mwandareria horo andu angi ru twi hari we ru ti ore andu mugaga inyue mugaga ndeu niyo mujoi atia inyue na inyue mugaga atia mugaga nie ne niu nie ri mugaga ne niu kurigana inyue ri mugaga ne niu makiuga atia Simon Fitare akimucokeria atiriri we ni we Kristo we ni we Kristo aha muru wa Ngai uri wi muoyo muru wa Ngai agiri mekuweta maneto fulani no Fita uga we ni we Kristo muru wa Ngai uri mutura muoyo the prophesied one the Messiah ni we Messiah the anointed one Christos the anointed one wa Ngai uri mutura muoyo kimwira ati nake Jesu kimwira atiriri kurathimwo ri ni we Simon muru wa Jona arathimwo niki ni kumenya Kristo koguo kirathimo kembere bũrũri tiga kuhoerwo asa kirathimo kembere tiga guthii kanitha asa kirathimo kembere ni gya kumumenya Kristo ro no ni umui hemwe no urugite we ni umui ne moi that's it so kiuria kembere tubati kuria ri ti uthia kanitha ku asa ate wa Christian we wa furu we wa pefa we wa kadha ni umui auga we niwe Kristo muru wa Ngai uri mutura muoyo augire kurathimwo ni we so Jesu ugira tiriri kirathimo kia mbere gitikorwo we uthi kanitha niga kwamba kumumenya thoma hau igwe nigukorwa ati kurathimwo ri niwe Simon muru wa Jona niwe Simon muru wa Jona nigukorwo nduguuriirio ndu uyu ni mundu nigukorwo nduguuriirio undu uyu ni mundu tike hunju igwite no ni baba uri uri iguru koguo no igwe ni revelation ari nayo ya Kristo no agia no guorio ona ti kumenyaga ni Ngai wa muhe guorio koguo ario guorio ni Ngai wa muteithio gutaukwo Kristo akimumenya ero ni arathimo tondu ni Ngai wa muguuriria riu thoma hau ni ho bũrũri uhorokirite nake Jesu akimwira atiriri tio na 18 na ni ngukwira atiriri we niwe Petro koguo mbere gwititwo atia Simon ro wa Jona no ru wetwo atia Petro koguo nginya ru ni acenjio ritwa through kumenya ni acenjio identity na iguru ria ihiga riri ni ngaka kanitha wakwa nyitwega etwo Petro Petra
nikahiga kanini mbere gwetagwo Simon karuthanju ga kuinainio we urare wa kuinainio no ruto no amenya no atuika ihiga ru ndunginyanio ari weru atiriri iguru ri higa ririko riri nega kanitha wakwa ni iguru ri higa ririko the rock of that revelation who is Christ me higa ri oguri iguru ri higa ri oguri ri that revelation iguru ri revelation ni yori ni yori koguo kanitha wa Kristo kindu kia mbere tufati kumenya atiriri tutanamba gutaria kanitha borothiri foundation ni oi Kristo no tuthimati kunibetia hata kanitha ndothiaga tobe twanjiririe ni tuwe muthingi ni umuhi ucio ni umwe Kristo ni umuhi that's the foundation kanitha era ko iguru nani akauga atiriri ni gaka tifito gaka kanitha dia kagone mundu kana uga aiga na iguru ri higa riri ni ngaka kanitha wakwa ni ngaka ne heno boto kanisa itajengwa na kina nani kanisa itajengwa na ki kile kitoka tukufarudi goti kitoka kiko goti muthiru wa kanitha kagone Kristo inyo no mokeke building auga ni ngaka kanitha lu auga tirire ni Kristo uga nega iguri oguorio the revelation ya nie ni ori ni ngaka kanitha wako the word kanitha hau farothiri ni ekeresia ekeresia no mekiminete atia ni ngwataniro andu orete kiungano kia andu are ete koguo ni ngaka kiungano kia andu orete that's the church jokere rike farothi kanitha hau kiu ritare mbere kugwita hau kiminete riri ngwataniro ya andu arete ngwataniro ya andu aria ki ete ko akiuga ni agaka kanitha ri ndauga gati agaka ngoro haya ke guthiki hani farothi tu nawe Romans 16 vaharu wa ithatu mariko mugite atia Roma 16 muharu ithatu Geithia Priscilla na Aquila aria turutaga wira nao turi thiini wa Kristo Jesu tuthi na mbere o ne mendire kuragwo ni undu wakwa au ni Paulo rageithania no wega kugeithagia andu aria mana irutire ntandu waku Paulo ni amageithagia na kamandika marogaini na toni nyiki ndira macokeria ngatho na toni nyiki no wega ucokanagiria ngatho tafadhali toni nyiki ndira macokeria ngatho no ni macokeirio ngatho ni makanitha mothe ma andu riri riu thoma hau hangi ni horu orori geithia o kanitha uria ucemanagia kwao mucii ugeithia o kanitha uria ucemanagia kwao mucii kanitha ucemanagia ki kwao mucii ko ni kanitha wikaga atia ucemanagia ati andu ni kanitha ucemanagia na iguru gatiriri ko akwira ri we kanitha ucemanagia kuo ni kimoko githia kou asa de andu so kanitha tike building ni andu so ngwataniro yo ni weretwo ki koguo ugatiriri gwa Priscilla na Aquila ri kwe kanitha ucemanagia kou so kanitha ti nyumba iyo ya Priscilla na Aquila kanitha ni acio macemanagia kou koguo geithia kanitha ucio ucemanagia kou koguo taruta goko farothi no tuge ageithia kanitha ucio ucemanagia studio wa farothi kanitha ucio uka Thursday tu nona Dadora he kanitha thia Dadora he kanitha thia kou kuria Dadora tugathi gutungana kou he nyumba yakitwo haria Dadora kanitha thia gucemanagia nyumba iriku ti nyumba iyo ni kanitha thia gucemanagia nyumba iyo aita farothi ate thoma 1 Corinthians chapter number 16 verse 19 keto farothi twari ma 1 Corinthians chapter number 16 verse number 19 mane made komethini wa Bible verse 18 nigukorwo ni macanjamurire roho wakwa ona wanyu andu ta acio ni magiriirwo kuheagwo gitio makanitha ma bururi wa Asia ni mamugeithia makanitha ma bururi no igwe niki niki kia mageithia makanitha ma bururi wa ki Asia rukugo makanitha ma bururi wa Asia na mane kuru na makanitha na mwagwanja wakugurerio na mwaka maitha macio ma Asia taki currently makanitha mari mugwanja ariko na mamagei koguo kanitha okone ke building ire no ke building no gituma ne geithi koguo already kanitha ti building
taroruga atiriri makanitha maria maicie ni mamugeithia koguo gukiandikwo makanitha no mamugeithia ri koguo kanitha niki ni ngwataniro icio icokana ku koguo nicio ciagithania koguo FTA ati ndathie kanitha ati ugesire ni kinyumba asa foruga makanitha maria makire ni mamugeithia tondu makanitha ni magithanagia kinyumba gitingegeithania no makanitha ni magithanagia arafu makanitha ma bururi wa Asia ni mamugeithia Akura na Priscilla ni mamugeithia muno thiini wa Mwathani ona kanitha uria ucemanagia kwao nyumba ni wamugeithia. That's it. Arahakikisha ni aratofautisha nyumba na kanitha tuganaga nyumba ketone kanema Akolosai ni muhari 15 kuma mothe farothi gutio kwaria ringi to taure maandiko aya Akolosai nya muhari 15 geithiai ariũ na arĩa ithe witũ kũu Rodikia na mũgeithie Numifa na andũ a kanitha ũrĩa ũrĩ gwake mũciĩ. Foro nĩ onaria kwĩna andũ aingĩ mũno makanitha marĩ kwao mĩciĩ. Kwĩna basi ingĩ mũno tũronete rĩrĩ kanitha no wathiĩ ũgatũgana mũciĩ tondũ kanitha nĩ ngwatanĩro. No nyite wega mũno kanitha ti mũndũ ũmwe. We ti kanitha we wike ngwatanĩro nĩyo ĩretwo kanitha. Haya, neketoro kanitha ro tuganaga ku. Darero we no kanitha ero eyo acio matuganaga ku ri niyo kanitha. Haya, tiketona basi gitoneka nima. Philemon. Imwe. Ni tu aigi mati matho mariri. Philemon yemo bari wewe. Enda waigiri. Philemon ya chapter imwe tu. Akuhegũria Philemon agikuonere kunire. Etagwo Philemon. Philemon. Imwe? Yeah. Verse number imwe na igiri. Nenie Paulo njohetwo nĩ ũndũ wa Kristo Jesu. Njohetwo nĩ tondũ wa Kristo Jesu. Na Timotheo mũrũ wa ithe witũ. Turatũma marũa maya kũrĩ Filemona mũrata witũ ũrĩa twendete na mũruti wĩra hamwe na ithuĩ. Na kũrĩ mwarĩ wa ithe witũ Apufia ona kũrĩ Arikipo ũrĩa urwagirira uhoro wa Ngai hamwe na ithuĩ ona kũrĩ kanitha ũrĩa ũcemanagia gwaku mũciĩ. That's it. Koguo gwa Philemon kwĩ na kanitha warĩ mũciĩ. Koguo by the way ũgĩcothia thĩinĩ wa Biblia rĩ gũtirĩ na mabuilding. Kanitha wacemanagia mũciĩ kwa mũndũ. Building nĩ gũgacioka baadaye. Koguo matũnganaga kanitha ũratũngana mũciĩ. Koguo bũrũri kũringana na basi twathiĩ gũthoma haha rĩ nĩ tũronio atĩrĩrĩ Kristo ũga nĩoka kanitha rĩ ndakaga building nĩ andũ nĩ tondũ kũrerwo kanitha ũcemanagia mũciĩ kwa mũndũ. Koguo kanitha ti mũndũ wike kanitha nĩ andũ. Tareke ngũthekie bũrũri na ngũmaki haha tetũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 18 Mathayo 18 ketũthoma katĩthiĩ mũhari 18 tuone nĩ foundation tũrari. Aya Mathayo 18 verse reke twanjĩrĩrie rĩrĩ ketwanjĩrĩrie 15 mũrũ kana mwarĩ wa thoguo angĩkũhĩtĩria rĩ atĩ mũrũ kana mwarĩ wa thoguo angĩkũhĩtĩria rĩ angĩkũhĩtĩria rĩ thiĩ ũmuonie ihĩtia rĩake mũrĩ o inyuĩ rĩ atuĩke atĩa ũthiĩ ũmuonie ihĩtia rĩake mũrĩ o inyuĩ rĩ ti mwandĩke Facebook eno basi nĩ gũbatarania mũno. Kindu kembera bũrũri mũndũ angĩkũhĩtĩria ti ũthiĩ raibu ũtangathe ndĩrahĩtĩrio nĩ ng'ania ona hĩtĩrio mũtumia ti ũthiĩ raibu atĩ ũrahĩtĩrio nĩ mũtumia kana ũrahĩtĩrio nĩ mũthuri acha kĩndũ kĩa mbere ũngĩkahĩtĩrio nĩ mũrũ wa ithe wanyu kana mwarĩ wa ithe wanyu maandĩko mũgĩte mwĩke atĩa mũrũ kana mwarĩ wa thoguo angĩkũhĩtĩria rĩ thiĩ ũmuonie ihĩtia rĩake mũrĩ o inyuĩ rĩ thiĩ ũmuonie ihĩtia rĩake mũrĩ inyuĩ rĩ angĩgũthikĩrĩria nĩ mwacokanwo nake. No nĩ ũguo nĩ mwacokanwo koguo angĩgũthikĩrĩria nĩ mwacokanwo nake no angĩrega gũgũthikĩrĩria rĩ oya mũndũ ũngĩ ũmwe kana erĩ mũthiĩ nao nĩguo ũndũ wothe ũrũgamagĩrĩrwo nĩ ũira wa andũ erĩ nĩ ũira wa andũ erĩ kana atatũ angĩrega kũmathikĩrĩria rĩu rĩ
Ogiheterio ni aga uthikiriria ri mwetere mundu ungi nongi waheterio ni mundu baruthi ri na mwari nake nayo kuigua ri njita na producer tuthie tumiti mundu ucio aga gututhikiriria ri weke atia riu angirega kumathikiriria ri ira kanitha undu ucio wire ki kanitha na kanitha ni Ngoro ndukire kanitha Ngoro ndukire Ngoro ite baruthi kanitha tando ni Ngoro ri githe ndwaheterio ni ndakuheteria ndukimutware kanitha ndukire Ngoro ndatigia kanitha ti Ngoro turathiri stages mundu ucio kuheteria ri mukore we wike mwire ndikete ni muhitania wa are mari mwikire andu ri kana atatu kuma hau ri mutware kanitha niki tando kanitha ri ni kiungano kia andu ingi so urathie batite kuma wike ri kana atatu ni kiungano umutware kiungano-ini angiko kanitha ni Ngoro ri ukumutwara ha mwitire kanitha ugwita Ngoro ha omuditanga hitho baruthi kanitha ti Ngoro ndetikia baruthi keta tu no Ngoro otire ore tire ndakuhitiria uri ugwita Ngoro ejirithie tareka twambia ringi hau 15 ajereria hau muru kana mwari wa thoguo angikuhitiria ri thio mwonie ihitia riake muri o inyue ri angiguthikiriria ri mwacokana nake no angirega guguthikiriria oya mundu ungi umwe kana eri muthie nao niguo andu wothe urumagirirwo ni uira wa andu eri kana atatu urumagirirwo ni andu eri kana atatu angirega kumathikiriria ri ira kanitha undu ucio ri ira aga guthikiriria ri kana atatu wira kanitha na kanitha ni Ngoro ira Ngoro ira Ngoro mwone kana mugucokana ore kanenda thirikani kurihyo ira Ngoro kana guthiri kanitha gikoro baruthi na ni urero wire kanitha hindi ri andu ri kana atatu maga uthikiria mundu muhitanitie nake na ni unda mutithanio cira mutithanio cira ri na ru mutithanio ni kanitha gikoe Ngoro atia ikonera tithane cira Ngoro ngi mutithane cira atia ati muikare haru ni mwara Ngoro ti ni Ngoro iraria ona ha kumiereri ro ameriria ku so kanitha ti Ngoro na kanitha ti mundu umwe kanitha ni kiungano haya tathoma hau wera kanitha iki atia aya era kanitha undu ucio na angikirega guthikiriria ona kanitha ri aga uthikiriria ki koguo kanitha ni raria koguo kanitha ti kindu gitararia koguo ti kimwako taune kanitha angia guthikiriria koguo ni raria koguo ti mwako ti Ngoro tando angia guthikiriria kanitha koguo ni kanitha ni kindu muracokaneria na kiraria ni kindu gukira na gicokie koguo agikorwo we kiria oi gi kanitha gitigikwarire ni gigucokeria ti kanitha agiaga guthikiriria ki kanitha mutwe ota mundu utetikitie kana ta mwitia wa mbeca cia igoti that's it mutwe ona kono mwetikia mutwe ndetikitie riu atiri mwitia wa mbeca cia igoti ri Biblia nayo kamundu ucio riu mwakenya ni andu arupio ni taro gutunyana atikagweta mundu guko inyuĩ mukiri o uguo ruo thiange akuigua mundu ucio mutwe ki ati ni mururiri mundu utetikitie kana mwitia wa mbeca igoti no ucio mundu ni mwitia wa mbeca igoti riu ucio riu ni arema ucio rutiga nake ruo ucio ri ruo ucio niwe no hindi uramutua ta mururiri kana mundu utetikitie na mutiki ni after guthie stage ici frothi ni kana mahuthagira pattern iyo ita tofati ko maundu maria tofati gwika ri tofati ko meka na pattern ya Bible wahitirio fati gufuata pattern iyo ndio tobagia na Facebook tofati na Facebook kana gucambie toke di Facebook kana gorume koguo mini gono tana igeta mutumia hari ona pattern mwarie kware mana umwethere mundu ungi kware mana ri mutware kiuganiro kia andu metikitie are mari mutwe ndetikitie mutwe mururiri so niki hau akiro guo no nginya mundu matumari tukire tukatwarie mundu ma nigetha andu mataukirwo ni no ni ndezetikia kanitha ti Ngoro nginya hau tukinyete no ndi agutariria gike ino ni foundation ndirari na nginya hau no wacenjia waje kuona nema
Na thina bro thire. Tire wewe mwenyewe ri. Thoma 1 Peter chapter number 2 verse number 5. 1 Peter chapter number 2 verse number 5. Aya. Vile tukireki haha. Mego tukarimu. Mego Chapter number 2. Verse number 5. Verse number 5. Yes. Rega tiriri. Ona inyue ta mahiga mari muoyo ri. Ni turatarĩrio wewe wiki. Wewe ndire kanitha. Wewe wiki. Thoma riu. Ate ona inyue ta mahiga mari muoyo ri. Ona inyue ta mahiga me muoyo ri. Nĩ gwakwo mũrakwo mũtuĩke nyũmba ya kĩroho. That's it. Nĩ gwakwo mũrakwo mũtuĩke nyũmba ya kĩroho. Koguo nyũmba ya kĩroho nĩkĩ? Ti wewe wiki. Yes. Wewe wiki, we higa, ni higa, a producer, higa, a secretary, higa. Na mahima nĩ fani faruthi. No ko hena kĩhiga kĩa naĩ nĩ kĩhaha. Kĩhiga gĩ shapeless. Na no kĩroka gwaka. Na nĩkĩo mũriganĩtie nakĩo. Na heka kĩmumuthũka. No raka. Nĩ tiwe. Ũmenye mwaki no. Kristo gire nini ndiraka kanitha. So no raka na higa rĩu. Tano ithuĩ tu mahiga na tu mahiga tofauti. Ũmenye wewe higa. No we higa muthemba waku. Na nĩ higa muthemba. Koguo tu ati kanitha. No we higa ria kanitha rĩrako. Na nĩ higa. He mũndũ ihiga rĩa nani ngenera ndarugo. Ũngĩrora kahiga karĩa kanitha karĩa higa rĩa igana rĩa kahiga kangĩ karĩa goka go fix. No higa. So hata kuna mũndũ ũcio rĩ he mwana agonyokete. No umenye mwaki no. Mwaki nĩ Kristo. Na arĩ hana oro. So ũrĩtĩkĩre ũguo rĩ hana. Koguo gũkũ tũkoneko nĩ mumuthũkĩte rĩ. Nĩ arĩ menya ũrĩa rĩgaterũrũnga. Na angĩ ũtarĩ kĩrĩ menya. Rĩkũrũnga rĩ. So no ũrongoragia. Na ndũkanemene ũrĩa hana. Nĩ ũkũrongario nĩ ũrongoragia. Ũgĩkuonia tondũ tũgoka hau. So koguo tuona taboreki hau tuone. Kĩthone. Na mũtuĩke gĩkundi gĩtheru kĩa athĩnjĩri Ngai gĩa kũrutaga magongona ma kĩroho marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Atũrute magongona ma kĩroho. Rũkĩũria nĩ magongona marĩkũ ma kĩroho marutagwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Tondũ he magongona ma kĩroho tũbatiĩ kũruta. Tondũ twĩrwo nĩgetha tũrute magongona ma kĩroho tiga na horo magongona ma kĩroho tũrĩoka hau baadaye. Koguo twĩrwo twĩhiga rĩrakwo. Koguo nginya hau tũkinyĩte rĩ nĩ tuonio mwako ũyũ ũrakwo rĩ nĩ mwako wa andũ. Tondũ mahiga marĩa Kristo arahũthĩra gwaka nĩ ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ mahiga. Tondũ araka mwako na nĩ ithuĩ tũrahũthĩrwo ta mahiga na nĩ araka. Na fundi nĩ andũ mamenya atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmaga Kristo we mwenyewe tũthomere vaccine tondũ nĩ ya bata mũno ũtanathiĩ na mbere. Efeso 3:10. Efeso 3:10. Efeso 3. Yes. 10. Tadi no tukando tucoke tũbicane na mũndũ mwa vaci ĩmwe tafadhali tũthomete vaci ciothe. Itua rĩake rĩarĩ atĩ na ũndũ wa kanitha ũũgĩ wa Ngai ũrĩa wa mĩthemba mĩingĩ ũmenyithagio kũrĩ athani. Tabotige. Koguo kanitha ũbatiĩ gwĩka atĩ wĩra kanitha kũmenyithania ũũgĩ wa Ngai. Kanitha ũbatiĩ kũmenyithania ũũgĩ wa Ngai. So na nĩkĩo kanitha-inĩ ũbatiĩ kũmenyithania ũũgĩ wa Ngai. Na nginya ũtungata wothe wĩ kanitha-inĩ ũbatiĩ kũmenyithania ũũgĩ wa okay. Faruthi take gũthekie taboreki hau guonie. Itua rĩake rĩarĩ atĩ na ũndũ wa kanitha ũũgĩ wa Ngai ũrĩa wa mĩthemba mĩingĩ ũmenyithanio kũrĩ athani na kũrĩ arĩa marĩ na ũhoti kũu igũrũ. Atĩ arĩa marĩ na ũhoti kũu igũrũ. Haya ruga mo hau. Koguo nĩ amarutĩra kũmenyithania ũũgĩ ũcio nĩ kanitha. Rĩu kĩũria nĩ atĩ kanitha nĩ wĩkaga ũguo. Koguo kanitha ũbatiĩ ũkorwo wĩ mũũgĩ nĩgetha ũmenyithanie ũũgĩ wa Ngai. Koguo no nginya kanitha ũmenye ũũgĩ wa Ngai nĩgetha ũmenyithanie ũũgĩ wa Ngai. Andũ bũrũri ndũngĩmenyithania kĩndũ ũtoĩ. Haya ũũgĩ wa Ngai no. Marako mugite Christ is the wisdom of God. So tukiromithania ũũgĩ wa Ngai rĩ Kristo nĩ wa ũũgĩ wa Ngai. Koguo kanitha ũbatiĩ kũrevirwo Kristo. Koguo kĩrĩa gĩbatiĩ kũhunjio kanitha-inĩ nĩ Kristo. Tondũ Kristo nĩ ũũgĩ wa Ngai. Na purpose ya kanitha rĩ nĩ kũguũria ũũgĩ wa Ngai. So tũbatiĩ kũheana Kristo tondũ nĩ ũũgĩ wa Ngai. Ũguo nĩguo kanitha ĩthetwo. Mangĩ ndiĩ maumire kũ. Ndema magedi hai nataka nguthekie kuona tonio Kristo akeri horo wa kanitha ri arauga ni ngwatanĩro hai tereke tuone Efeso 1:22 Efeso 1:22 na 23
Kanitho. Nake Ngai akĩiga maũndũ mothe rungu rwa magũrũ make. Akĩiga maũndũ mothe rungu rwa magũrũ ma. Hau nĩ habata mũno. Akĩiga maũndũ mothe rungu rwa magũrũ make. Nake mũtua mwathi wa gwathaga maũndũ mothe. Agĩtua mwathi wa gwathaga maũndũ mothe. Nĩ ũndũ wa kanitha. Nĩ ũndũ wa kanitha. Nĩ ũndũ wa kanitha. Kanitha nĩguo mwĩrĩ wake. Kanitha nĩguo mwĩrĩ wake. Rũgama hau. Kanitha nĩ kĩ? Mwĩrĩ wake. Wa Kristo. That's it. Kanitha nĩ mwĩrĩ wa Kristo. Kanitha nĩ mwĩrĩ wa Kristo. Kinya hau nĩ twariguo. Mathomere rĩngĩ. Kanitha nĩguo mwĩrĩ wake. Na noguo ũiyũru wake. We ũiyũrĩte maũndũ-inĩ mothe ona kũguo nĩguo ũiyũra Ngai nĩ kĩ? Nĩ kanitha. Yes. Kũguo kanitha ũbatiĩ kuonania the fullness of God. Ũiyũrĩru wa Ngai. The fullness of God, or the sevenfold space of God, the seven eyes of God. Nĩ matawa marĩa mũgwanja ma Ngai. So kanitha ũbatiĩ kuonania ũiyũrĩru wa Ngai. Tondũ kanitha nĩ mwĩrĩ wa Kristo. Kanitha nĩ mwĩrĩ wa Kristo. Nĩ mwĩrĩ wa Kristo. Okay. So ũngiuga bũrũri ndũgũthiĩ kanitha. Ũruga atĩa? Ndũrĩ part ya mwĩrĩ. Yes. Koguo no kĩo haki. Efeso. Oh my God. Efeso 5:23. 23. Nĩgũkorwo mũthuri nĩwe mũtwe wa mũtumia. Nĩgũkorwo mũthuri nĩwe mũtwe wa kĩ? Wa mũtumia. Mũthuri nĩwe mũtwe wa kĩ? Wa mũtumia. Na nĩho ndaugire harĩ maandĩko mugite mũtumia ahumbĩre mũtwe wake ndararihora mũtwe ũyũ. Nĩ ahumbĩre mũthuri atiga tinda kimwandĩka Facebook. Na maandĩko mugite mũthuri kwa mũtumia kwa ndarahumbĩre mũtwe wake ndakarathe. Ko nĩ akabe mũthuri atiga conorithia mũthuri hĩndĩ araratha matigarĩte na mũtwe. Thina mbere Nĩgũkorwo mũthuri nĩwe mũtwe wa mũtumia. O ta ũrĩa Kristo nake arĩ we mũtwe wa kanitha. Oguo mwĩrĩ wake na nowe mũhonokania waguo. That's it. Koguo kanitha nĩ mwĩrĩ wa Kristo. Nĩ mwĩrĩ wa Kristo. Tathira mbere tuigue hau maandĩko makauga atĩa nĩ mwĩrĩ wa Kristo. Rĩrĩ. O ta ũrĩa kanitha we nyihagĩria Kristo. Koguo kanitha ũbatiĩ kwĩnyihĩria Kristo. Ũguo no taguo nao atumia magĩrĩirwo nĩ kwĩnyihĩria athuri ao maũndũ-inĩ mothe. No atumia mũraigua mũkenyihĩria athuri maũndũ-inĩ mo. Maũndũ ũbatiĩ kwĩnyihĩria ona ko ndarĩ kĩndũ maũndũ-inĩ mo. Nĩguo maandĩko mauga o ta ũrĩa kanitha wĩnyihagĩria Kristo. Arabu inyuĩ athuri rĩ ndagai atumia nĩ nao menyihĩrio makamenda. Ĩciko ndĩkũhunjagia kĩu abatigĩrĩ kwa harĩa mabicanaga atĩ mũbatiĩ kwamba kũtwenda nĩgetha tũmwĩnyihĩrie. Haha Biblia yambia na kwĩnyihia yoka kwenda. Hatina debate ire reko hau te ndingĩnyihĩria mũndũ taranyenda no koja hau hagire haritũ tathie na mbere handũ ha kũritũhĩra athuri mũno. Atĩ inyuĩ athuri rĩ endagai atumia anyu ta ũrĩa Kristo endire kanitha. Koguo nĩguo wendo wa mũthuri kũrĩ mũtumia nĩ ta wau no wa Kristo na kanitha. No menya wendo wa Kristo nĩ gwĩka ta thoma igue na akĩruta nĩ ũndũ waguo. Koguo wendo wa mũthuri ũbatiĩ erutage nĩ ta wa mũtumia. No wendo wa kwĩruta ũkeruta igongona ũkona mũtumia na weakness no ũkeruta igongona ona no akũrume no ũkeruta igongona akĩrĩ wendo wa Kristo nĩguo wamũre aũtue mũtheru rĩ nĩ kũũthambia aũthambirie na maĩ na ũndũ wa kiugo. No thambagia na maĩ nĩ Kristo athambagia kanitha na kĩ na tugire kanitha nĩ kĩ nĩ mwĩrĩ wake. No thambagia kanitha nĩ Kristo nĩ pastor nĩ bishop nĩ presiding bishop. No thambagia kanitha nĩ Kristo. Koguo ko kanitha he handũ wĩna kaũgũrĩ no thambagia kanitha nĩ Kristo. Athambagia na kĩ na kiugo. So kanitha ũngĩona kahena handũ wĩna kamenirĩ nĩ kĩ gĩthambagia kanitha nĩ Kristo na kĩ kiugo. Kiugo nĩkĩo gĩthambagia na nĩkĩo gĩthoma thĩinĩ wa Johana 15 Jesu akĩrĩire rutwo atĩrĩrĩ nĩ mũtherete nĩ tondũ wa ciugo iria ndĩmũheaga na nĩkĩo ndaugire barũthi ona ũngĩkorwo mũrakari mũno ona ĩkorwo nĩ ũnyuaga ũka kanitha rĩrĩa andũ moigaga atĩ ũkenyũrwo gwa kanitha aca ũkothambio nĩ kiugo kĩrĩa gĩkũhunjio tondũ kiugo kĩrĩa kĩrahunjio nĩ maĩ. The more waigua kiugo kĩrĩa gĩgũthambagia tondũ Kristo tũthambagia na maĩ twĩ mwĩrĩ tũthambagio na maĩ. Na bũrũri rĩu ndĩna thĩna rĩu haha nĩho thĩna ũrĩ. Akorintho wa mbere kũmũnĩge mũhari 13 Akorintho wa mbere. Koguo kanitha tona rũnginya hau nĩkĩ nĩ mwĩrĩ
Andå amwe twä hamwe nginya hau nä mwä rä twerwo nä ngoro aca nä mwä rä akoritho wa mbere 12 Mario 13 nä gå korwo ithuothe twabatithirio na roho ithuothe twabatithirio na roho roho mwe tũgĩtuĩka mwĩrĩ ũmwe cokera rĩngĩ ithuothe nĩ gũkorwo ithuothe twathambirio na roho ũmwe ũyũ ũmwe tũgĩtuĩka mwĩrĩ ũmwe koguo in fact gũgĩtĩrĩ tũbatithĩtio we were baptized into one body koguo roho ũmwe ũgĩtũbatithia thĩinĩ wa mwĩrĩ so no gũtuaga pati ya mwĩrĩ nĩ roho ũyũ koguo barothi ũyũ oirwo nĩ roho ũmwe ũgĩkũrehe na ningĩ nĩ roho ũmwe ũkĩndehe ũrĩa ũgĩakwo nĩ roho ũmwe tũkĩreho tũgĩtua mwĩrĩ ũyũ ũmwe ti mĩrĩrĩ tũgĩtua mwĩrĩ ũmwe nĩkĩ gĩtũtuaga mwĩrĩ ũmwe nĩ roho maroho maigana ũmwe kũngĩũka mũndũ ũngĩ na roho no tũtuaga mwĩrĩ ũmwe ũrĩa watũrehire kwĩ mwĩrĩ rĩ nĩ roho ũmwe roho ũyũ ũrĩ mũtheru rĩ atũrehaga kwĩ mwĩrĩ ũyũ koguo roho mũtheru wa Ngai ndarehaga ndigano roho mũtheru wa Ngai ndarehaga mbara roho mũtheru ndarehaga njatũkano atũtuaga mwĩrĩ ũyũ tondũ no roho ũmwe ũtũbatithagia kũrĩ mwĩrĩ ũmwe koguo bũrũthi kũngĩũka mũndũ ũrĩa abatie mũndũ kũrĩ mwĩrĩ ũmwe agũre aikara mũciĩ atĩ ikara tu na Ngai nyũmba atĩ gakwĩra atĩ wĩna Ngai nĩ kanitha watigire no agũtwarĩte mwĩrĩ-inĩ ũcio ũmwe nĩ roho kaweruta nĩ roho ũrĩkũ na roho ũyũ ũmwe tũreha thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ roho ũrĩkũ wa kũruta mwĩrĩ-inĩ tondũ roho ũyũ ũmwe rĩ meaning ti roho tũtirĩ na roho ũmwe bũrũri ĩkorwo twĩna roho ũmwe tũbatithĩtio thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe tondũ roho ũmwe ũratũbatithĩtio thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe kũngĩkorwo no aregana na mwĩrĩ ũmwe hena roho ũngĩ ũtarĩ ũrĩa ũmwe watũbatithĩtio thĩinĩ wa mwĩrĩ ũcio ũraria thĩinĩ waku thoma rĩngĩ basi yo thoma gĩkĩritũhire so saying I won't be in fellowship of believers means I'm denying Jesus because church it's me and you ona mwĩre atĩrĩrĩ nĩ roho ũrĩkũ ũcio atũma ndagathiĩ tondũ roho wa Ngai rĩ ũgũbatithagio thĩinĩ wa mwĩrĩ koguo roho mũtheru nginya ũkonagia kĩ na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ tugaga katũhoyaga atĩ wega mwathani witũ Jesũ Kristo ke tũhoe baruthi may the grace of our Lord Jesus Christ and what the love of God and the fellowship of the Holy Spirit na ngwatanĩro ya roho koguo roho mũtheru atũma ũgĩe na kĩ na ngwatanĩro ũrĩa ũtũmaga ũgwatanĩre na andũ arĩa angĩ nĩ roho mũtheru wa Ngai koguo warega kũgwatanĩra nao ti roho wa Ngai wathikĩrĩria he roho ũngĩ ũtarĩ wa Ngai wathikĩrĩria ihwa rĩu rĩa the grace na rĩrĩ rĩngĩ mahũa makoragwo me detailed rĩngĩ interpretwo rĩu rĩrĩa tũrĩ kũgũcambũ haha tũrĩthiĩ icio ithatũ nĩ iriku biũ andũ no menya tũtua no ihoya nĩ ta chorus tiga ũguo no ũtarĩ ũĩ acha kũrĩ andũ mekĩrĩa na kũriugithia matariganagĩrwo no ngĩmũria riuga atĩa no ta chorus tathoma verse 12 o hau rĩ verse 12 haya verse 12 rĩuga atĩrĩrĩ mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũmwe mwĩrĩ wa mũndũ nĩ kĩ nĩ ũmwe ona gwatuĩka ũrĩ ciĩga nyingĩ ningĩ ona gwatuĩka ciĩga ciaguo ciothe nĩ nyingĩ rĩ ciothe no mwĩrĩ ũmwe that's it so tũrora atĩrĩrĩ mwĩrĩ nĩ kĩ nĩ kanitha thĩinĩ wa kanitha rĩ kwĩna ciĩga nyingĩ so kwĩna barothi kũu thĩinĩ wa media kwĩna Cephas wa kũrutana kiugo kwĩna mũinithia kũu thĩinĩ kwĩna mũndũ ũngĩ kĩ so ithuĩ twĩ ciĩga koguo we wĩ kĩ wĩ kĩga we wĩ wike tiwe kanitha we wĩ kĩga ithuothe twĩ mwĩrĩ no rĩu guoko gũtingiuga nĩ niĩ mwĩrĩ ritho rĩtingiuga niĩ nĩ niĩ mwĩrĩ tondũ nĩ nyonaga mwĩrĩ ũngĩ ũgathiĩ kwanja niĩ ndĩ ritho gũtũkagwo nĩ niĩ mwĩrĩ ingĩakũigua ndũngĩthiĩ ritho tathoma verse 14 tathoma verse 14 na rĩrĩ mwĩrĩ ndũkoragwo na kĩga kĩmwe no nĩ wa ciĩga nyingĩ mwĩrĩ ndũkoragwo na kĩga kĩmwe mwĩrĩ ndũrĩ kĩ kĩga kĩmwe gũtirĩ mũndũ ũmwe ũngiuga nĩ kanitha tondũ kĩga nĩ mũndũ so kuguo mwĩrĩ ndũrĩ kĩga gĩkĩ so ndũrĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ niĩ nĩ niĩ kanitha mwĩrĩ ti wa kĩga gĩkĩ kĩmwe so hĩndĩ ũrauga atĩ we nĩwe kanitha ũrauga mwĩrĩ nĩ wa kĩga gĩkĩ kĩmwe na marĩkũ mauga atĩ mwĩrĩ ti wa kĩga gĩkĩ kĩmwe sawa so wĩ nyũmba wĩ kanitha
Wewe wike nyumba nduri kanitha. Nduri kanitha. Nduri kanitha. Wewe wike nyumba wewe nduri kanitha. In fact ni uratuma mwiri wa Kristo wage kuihura. Ni. Tando reke ikarija mucii. Tando guoko kwe nyumba. Guoko kwe nyumba. Na he handu guoko kurabatarania. Ko he handu mwiri urahana to waina ma. That is it. Tando we no urabatarania. Tutaita imagine mundu wa keyboard atirite. Imagine. Na nikiga kimwe na nikia bata. Nikiga gia bata. Tigo guo. Imagine we no kanua ga kanitha. Kana we no ini. Na me kwenda ngimatonekaga. Kwaje tandu wa tissue cere mago wa tissues kanitha. Mationekaga. No siraga. Nigo mungi menya muma bata. Uthiite kuokaga. That is it. Na ni batara. No kuhurira thimu. We. Andu acio me bata muno. So we kiga. We wike. Ona ukiri mundu turariria. Ekaga undu fulani ari ha mai kanitha-ini. Riu ndarehaga. Tigo gwa keno ndaratambũrĩkana. Na tafadhali no ge kumenyeka. No menye mwenewe yerona. Ino kuri andu uiguaga akiheana uira wake ati ni ndiratura thambagia kanitha. Na gutire mundu ona watindanagira na niĩ. No kaundu ndeetĩkĩirie Ngai karahinga. Mukiuga haya we no warathambagia kanitha tukora itheru no tutimenya andu thambagia. Mutumia tora kanitha-ini. Ore wathambagia kanitha. Na ndagĩtarĩ munene muno kanitha-ini. No watambagia ku turathambagia gathambia ku na no agura tissues aikarite miaka yo atari mwana miaka 8 nake ahirwo tumahatha. Wow. Ngai amuhire tumahatha. Yes, Ngai atungataga nginya atari ciana. Ngai akiona kende muhe tamaka wewe kiga we tamaka tathie na mbere uigune ugiakire urero hau apodo meigure kirero hau ari wate hau uigwe ni uratarĩrio kuguru kungiuga ati kuguru kugia atia tondu tinie guoko ri ndire wa mwiri uyu that's it isi ni ndi wa kanitha ni kuri andu wi kuguru kugia ati uguo gukera guoko ni kanitha ndaumire ruko ne kuguru kungiuga ati ni ndire guoko ri ndi wa mwiri ri undu ucio ndungituma gutige gutuika kiga kia mwiri ucio that's it na kuo gutukungiuga ati tondu tinie ritho ri ndire wa mwiri ucio ni undu wa gitumi kiu gutingitiga gutuika kiga kia mwiri ucio mwiri wothe tautu ametetagira ni ataki nyinithagia ni ngia guthie ri tinie nyinithagia ona hatu ni njikaga no uri menya wikiga na wina party he handu wikaga taru ngimenya ati ngwe bata muno mundu wa kuhura iti guthie ku wikarire giti ugakora uria ikinya gubanga ucibanga cio cienyewe ite icio nona uria ukora tubica tuhuritwo ibangitwo wega nguka hau girie kigidori hau ndamura ni nguko hau ati haya mwiri wothe ungikorwo no ritho ri kuigwa tungiguaga naki ni mwiri taru mwiri the kone ritho ri tungiguaga naki maitho tungikora ithuothe turi imithia ri intercessors ri tungiruta ku taru tungikora ithuothe ati ithuo ni ithuo tureka maundu ma charity ri ona andu aria gu support charity ri tungiruta ku no nginya ukorwo he mundu wake ni kiga gia charity taru kiga gia charity we ona tiga uragira horo ucio ri tiga uragira horo dia kuranga coki tiga uragira horo ucio we kiga gia charity mwiri wothe ungikorwo no ritho ri kuigwa tungiguaga naki mwiri wothe ungikorwo no guturi kunungira tunginungagira naki that's it no uria kuri ni ati Ngai ni ekirire ciega ciothe thiini wa mwiri agiciikira ota uria endaga cikare aroma ikomunegere muharu inya tugire buru tukagutharerio muthi aroma 12 muharu inya verse 4 yes ota uria turi na ciega nyingi thiini wa mwiri umwe ota turi na ciega nyingi muno thiini wa mwiri ore ni twi mwiri niki ni kanitha nacio ciega ici ciothe itirutaga wira muthemba umwe ri that's it ko kanitha-ini ithuothe tutingiruta wira umwe ona mundu tutingerio undu umwe ona muhunjiri tungihunjia undu umwe tukiri ciga na mundu wira no taguo ona ithuĩ ona twatuĩka tũrĩ aingĩ
turi mwiri umwe thiini wa Kristo na o kiga ni kiohanitio na iria ingi ciothe. O kiga ni gikitia kiohanitio na iria ingi ciothe. Ni kiohanitio koguo tiwe we ohanitio ni kuharithia ni ohithania. Koguo ngiona mundu wa kwacirwo agitiga we kiga giki so we ohithanitie ni kiga giki we kiga giki tuma tuthie kanitha. Ningĩ nĩ tũhetwo iheo itiganĩte twĩna iheo itiganĩte kũringana na iheo itiganĩte kũringana na wega ũrĩa tũhetwo. Unaona o kiga kina grace koguo na nĩho tuga atĩrĩrĩ o mũndũ wĩra wake na wĩra wĩ grace ni bũrũthi ũrĩa wĩkaga grace ũndire sure tondũ mũndũ ena grace yake na nĩ kũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ ndũkahũthie guoko tondũ guoko kwĩna grace yaku ndũkahũthie kanua tondũ ta imagine hako magũrũ nĩ mogire matigũka ona kanua nĩ kenda kwaria ingĩukire na kĩha studio magũrũ moge ndigũka ona kanua kenda kwaria nĩ karabatara magũrũ so grace ya magũrũ ndĩrabatara koguo bũrũthi nĩ tũrabatara na mũndũ na ũrĩa ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ niĩ ndirabatara mũndũ nĩ ũkamũbatara tondũ niĩ bũrũthi ndigĩo ndigaũbatara kana ndigwo atĩ ndigabatara CEO ona ti ũguo ona maratũthikia tũrakĩmabatara ona tũramũbatara mangĩaũkia itũngĩarĩria ona tũngĩkona studio teno nĩ tũramũbatara gũtirĩ mũndũ ũtabatara mũndũ na ndũkanehuthie nĩ tũragũbatara na tareke ngũte kĩbarũthi Efeso 4 mũhari wa 2 Efeso 4 mũhari wa 2 Efeso ngĩrĩkia he mũndũ tarĩthia kanitha hihi he mũndũ gũcoka guo atĩ kanitha nĩ Ngoro atĩ kana twatigire atĩ nĩ kanitha twatigire ti Ngai hihi mwenyihetie biũ na mũhoreire na mũkirĩrĩirie ũgani Efeso 4 verse katiriri ajinirie mu nigetha manyite nĩ furu nĩ hoturi no nĩ kwenda manyite furu nĩ ũndũ ũcio niĩ Paũlũ njohetwo nĩ ũndũ wa Mwathani njohetwo nĩ tondũ wa Mwathani ndamũthaitha mũtũre na mũtũrĩre ũringaine na gwĩtwo kũrĩa mwetirwo ũmenye mũndũ na mwĩto wake arameterere tafadhali mũndũ athiĩ kũringana mwĩto wa andũ amwe online tafadhali thiĩ kũringana mwĩto waku ndũkone bũrũthi agĩka wanjio katabarũ tondũ mwĩto wake arathita mwĩto wa Cephas arathita mwĩto wake niĩ nyendaga ngarutana tondũ njĩtĩirwo kũrutana in fact njigua sama hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarutana tondũ njĩtĩirwo guo koguo thiĩ kũringana mwĩto wa thiĩ na mbere mwenyihĩtie biũ na ũgĩthiĩ mwĩto-inĩ waku rĩ ndũkeyambararie mwĩto-inĩ ũcio waku rĩ wĩnyihie tokũnyihie biũ wĩnyihie biũ na mũhoreire na mũhoreire tũkambambĩke horera na mũkirĩrĩirie na mwĩkĩte atĩa koguo nĩ mũrĩkagwo maũndũ no mũgakiragĩre mwĩto-inĩ wanyu na ningĩ mũkiranagĩrĩrie na toro ũguo mũkiranagĩre so nĩ ũrĩhĩngagwo no ũgakiranĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ mũrĩ na wendani rĩu hau hangĩ nĩho horo mũritũhĩte geriai na kĩo na hau nĩguo rero atĩa ũramĩra atĩrĩ geriai na kĩo gwĩka atĩa mũtũrie ũrũmwe wa roho mũtũrie ũrũmwe koguo nĩ ũrũmwe ũrehagwo nĩkĩ nĩ roho geriai na kĩo mũtũrie ũrũmwe wa roho tondũ roho mũtheru wa Ngai barũthi arehaga ũrũmwe handũ hothe hagĩa na ndigĩkano ti roho wa Ngai tathoma hau igũrũ maandĩko mũgĩte mũhanĩtio na thayũ mũhanĩtio na kĩ tũbatiĩ kũhanio na kĩ na thayũ nĩkĩ hau nĩho nĩkĩ nĩ gũkorwo kũrĩ mwĩrĩ o ũmwe na roho o ũmwe bũrũthi rwateng'era mwĩrĩ nĩkĩ nĩ ũmwe na mũndũ tũthomire twana mwĩrĩ nĩkĩ nĩ Kristo nĩ kanitha aca nĩ kanitha thomire mwĩrĩ nĩ kanitha kĩongo nĩ Kristo kĩongo nĩ Kristo koguo twĩrwo mwĩrĩ nĩ igana nĩ ũmwe mwĩrĩ nĩ igana nĩ ũmwe koguo tũtirĩ mĩrĩrĩ koguo gũtirĩ mũndũ wa mwĩrĩ atĩ niĩ ndithiaga kanitha twĩ ũyũ ũmwe tũtirĩ mwĩrĩ twĩrwo ngwatanĩro rĩ nĩ ya roho na twĩ mwĩrĩ ũyũ ũmwe na roho ũmwe roho nĩkĩ nĩ ũmwe koguo na roho ũyũ ũmwe wĩ wake nĩkĩ nĩ gũtũtwara mwĩrĩ-inĩ koguo tũngĩona kiuma mwĩrĩ-inĩ ndũrĩ na roho witũ mwĩrĩ akĩrĩ ũmwe na roho ũmwe na nĩ tũthomire Korintho tondũ roho nĩwe tũrehaga mwĩrĩ-inĩ ũmwe na roho nĩ ũmwe so tũngĩona kiuma mwĩrĩ-inĩ ndũrĩ na roho ũmwe he roho ũngĩ ũkire o ta ũrĩa mwetĩirwo kĩrĩgĩrĩro o kĩmwe abotige mwĩrĩ ũyũ
Umwe. Haya. Roho ki? Umwe. Ha, then kirigiro giki? Kimwe. Koguo tubatie kuona kirigiro giki? Kimwe. Arafu riria mwetirwo. Nake mwathani no umwe. Awotige mwathani ni uyu? Umwe. So aiko ina mwathani ungi we nduri witu. Tadu mwathani ni umwe. Arafu na wetekio umwe. Wetekio ni uyu? Umwe. So tungigwo bũrũri na wetekio uria tuteteketie horo wa Kristo. We nduri wa witu. Tadu mundu wa mwire witu no nginya korwo kirigiro ni kimwe na wetekio ni uyu. Tweteketio ndu umwe arafu na ubatithio o umwe. Tubatithitio giki umwe niki? Tadu rehagwo no tubatithio no ni roho. Tubatithio gioko thiini wa mwiri. No uyu. Kowe ndubatithitio mwiri-ini tuthire no batithio umwe. Nake Ngai no umwe. Ngai ni uyu. Umwe. Tutire Ngai ungi. Tuye umwe tu. Na nowe ithe wa andu othe. Na nowe ithe wa andu othe. Ikarekerie kuga atia. Uri uri iguru ri andu othe. Uri uri iguru ri andu othe. Ari kundu guothe. Ari kundu guothe. Na thiini wa andu othe. Na thiini wa andu othe. Ikarekerie kuga atia. No riri. O mundu witu ni ahetwo wega wa Ngai. O mundu ahetwo wega wa Ngai. Kuringana na uria Kristo aheanaga. Yes. Kuringana na Kristo kagatia. Aheanaga. Koguo bũrũri tũrĩ atia. Were ithuothe tu mwiri umwe no grace ni ki tofauti ni tofauti koguo grace wetekio ni umwe Ngai ni umwe koguo ndugatire tondu grace o mundu ena yake okire na yaku koguo riu watira ri tukoga grace yaku grace uri tukumiss tondu grace ni tofauti turi mwiri umwe maundu mama tukiro kimwe no grace tuhetwo tofauti na bũrũri ni guthekia ukauno andu ara mahenya wathomba mwacoka ũrio kĩũria kĩrigwo tĩrĩtu arutwo reke indo gwĩ hau nĩ twatwarwo marathon ũngĩũrio twahunjia thaa ici ũreherwo kĩganĩinĩ next Bodi nega cia kona rego thira thira. Bodi atengera ina nega cia kwa. Egithira kwa hago ta point ire ndera gukona. Ono andika point ire. Gorake. Agwe kwa producer turekere screen ine. Akire ore he andikite. Atagi handu ya thoma ndauga kĩndũ kĩmwe. Mwĩrĩ nĩ ũmwe, roho nĩ ũmwe. Kĩrĩa no toro grace nĩcio tofauti. Na toro ũguo ta thoma hau kĩanda baruthi. Na iheo nĩ tofauti. Tuthie na mbere. O hau ona tutira thoma handu angĩ ta tuthie na mathoma handu angĩ. Okay. Haya tuthie na mbere tu auga atiriri. Nĩ vasio mugwanja. No riri. Mundu witu nĩ ahetwo wega wa Ngai kuringana na uria Kristo aheanaga. Nikio maandiko moigaga atiriri riria ambatire iguru. Okay. Tondu hau ni horo wa kuriuka gwake. Aroga hau. Imo haru 11. 11. Ucio niwe uria wathurire andu amwe matuike atumwo. Koguo ucio no wathurire. No ruto kinye riri tumwire umwe na tona thino mwire umwe ri o mundu na grace na kiheo giake o kiheo ki grace yake o kiheo ki grace yake na nikio mothe baruthi ti mundu wothe ugituika gavana so ndari na grace ya gavana na niwe nginya ria maratura ha mamenye uguo aikondo na grace ya gavana ndugituika gavana tando o kiheo ki grace batiko menya tiriri na grace ya president aiko grace ya kune MCA ogama MCA Okay. Aya. Tando o grace. O kiheo ri ki grace yake. Koguo ndũgeria kuga ma MCA ndiye gũkĩrĩrwo. Udali tena ndo kama MCA kijasa. Kama MCA. Ndo kama mundu. Tare ko grace yakurugo ne ora ta kwa jeria MCA. Umehe mundu twagejeria MCA. Ko jeria MP. Na mundu twagejeria MP. Ko jeria senator. Na mundu twagejeria senator. Ai tu igrite governor. Tawe kuna ginya ndo matai maruga ma MP. Magithikuru ma governor. Na hokire kimuruga ma president. Ona agwa ndatira kimaka hire kaka manikio president. Wakati maruga ma president. Direct. Na wacha kwa muigwite ku. By the way. Tamugire kiruga president na nima. Na no ko teire digito ditezo ni mune ayo ballot. Na nima. Na no mundu kumenya grace ukane kinyete o president. Ndukarogome tu rogome oko nduri grace yo tafadhali. Soka thi. Soka uka governor. At least ni gata kiria. Na tono na ndu twane expect marugame ginya magavana makaga. Bathi kurugama president makagwa. By the way. Muico gatura atari wira. No tuonaga hana niho hamwagiri. Nĩ tendere kiheo. Ni mwete no tongoria. Ni mwete. Grace yo tongoria. No thina ri. Athi haria grace. Yani
andu ona turora o tukona mundu ndemenyaga borothi nikio tugaga tene ndiguthariria ndu we grow in grace ni ukuraga grace ni na nikio ona ukorwo wambiririe MP ukore grace ni utongoria uthie nginya senator ukore grace ni utongoria uthie governor ukore grace ni utongoria uthie president. Tari for example president yo weho apiririe MP agioka batete deputy president agithie CS akiuma CS deputy president uno president na no ina komenya atire grace ya kwete iroha tari ko nduri haria weteirwo uri horagwo ni andu na guku ai ko borothi ubati ukorwo MCA na guku no gugu tuthumbura uri horagwo ni andu tandu makuingeria haria hagirire tandu grace yaku i manifestaga we haria he haku ndungi manifest utari haria he haku na nikiro na atire tathoma ruvacio ikomi ucio waikorokire nowe uria wabatire ruga borothi twarekanira ruga riri twarekanira ruga 11 ucio niwe uria wathurire andu amwe agithura andu amwe matuike atumwo na angi matuike anabii angi matuike ahunjia na aria angi matuike arithia ngoro cia andu angi arithia ngoro cia andu ona arutani ko acio no amacagura ko o mundu na mwito wake metitwo the niki iyo niyo vacia mucurira guthoma mundu twerofu niguo harĩrĩria andũ a Ngai aharĩrĩria andũ a Ngai nĩ ũndũ wa wĩra wa gũtungata nĩgetha mwĩrĩ wa Kristo magwetwo harĩa rĩ mabati kũharĩrĩria kĩ wĩra wa Ngai nĩguo kĩ nĩgetha mwĩrĩ wa Kristo wongererwo hinya koguo nĩ mabati kuongerera mwĩrĩ wa Kristo hinya nĩ anabii nĩ arimũ nĩ injilisti mabati gũteithĩrĩria in fact ya gĩthũngũ gĩtete atĩrĩ for the perfecting of the saints kikana kurenda kwa borothi for the perfecting of the saints niguo ne maratuka perfected saints so they are saints made wa mwiri but they are not perfect but kirike tumete Ngai aheane ma pastor ma apostle for the perfecting of the saints the saints but matiri maratuka perfected gutuka perfect hari matiri mana machua marakinyanira nigetha tando thinwa mariko mugete tiri for the perfecting of the saints for the work of the ministry so nigetha maigire thinwa wake ya ministry ri no nginya matuke perfected mama tuo no maraheo maturite niki ni offices ci habari thano offices ithano ri ira fatara ciuke nigetha mundu wa arungwo emenye ndihana nigetha ingire wira wake nigetha kanitha uthina mbere kwa rama mwiri uthina mbere kwa edify so meaning aikoe munabii na nduthia kanitha wanjirie unabii nyumba ni wakurire who told you ati ufati kurathagira andu nyumba hatiri munabii wiritwo arathagira andu nyumba unabii ucio no kure kanitha-ini nigetha uteithiririe andu saints matuke perfected nigetha mamenye utungata kuruta wira utungata nigetha kanitha o edify so ungituika wina kiheo no kirutithagia nyumba mwiri wa Kristo uraramio tando heo cio ciheanitwo nigetha ciaramie mwiri wa Kristo that's it o nginya riria ithuothe tukagia na urumwe uhoro-ini wa gwitikia ona wa kumenya mũũru wa Ngai na tutuike agima o nginya tugie na ũgima mũkinyaniru kuna o ta uria Kristo ahana rekia ni wegeta no wathoma rekia wengiru iyo rekia ni yo baruthi rekia ni yo hindi yo tugitige gutuika tukenge tutuika so the issue ni we mwiri no ni urabatara kurio utiga gutuika gakenge turia tuikanagio mwena na mwena so tukenge tuikagio mwena na mwena ona tukihurutagwo haha na haria ni ruhuho ruothe urutani awathige ko borothi ko ndo kurita wega no thino mwiri wa Kristo uri hurutagwo ni ruhuho rwa urutani ugo goka borothi ukana urutani wake ukahurutio geikio kona ria kema cio kana wake ukahurutwo cio wago kana wake ugeikio kona producer kana wake ri ugeikio nja kama kana maziri kitu nayo zogera kitu kingine mundu ndangihurutwo mutango nzo ndangihurutwo haria kinyete ni kite ndangihurutwo tikwana ungira mundu rahurutwo borothi ria niki tatoma hau tige ni mariko maruga hindi yo tutige gutuika tukenge turia tuikanagio mwena na mwena ona tukihurutagwo haha na haria ni ruhuho ruothe ona tukihurutagwo haha na ruhuho ruothe rwa rutani ruhuho rwa rutani na tugitwaragiririo ni wara na uhinga wa andu aria mahenagiriria andu naguo makamahitithia that's it wara no hinga ore mahenagiriria andu makamahitithia wara ruhuho rwa to no ruhuho rwa rutani no kondi urugomete na kigo ni matuite borothi mundu wothe ona turumire kumeto njire kurutana ucio ni agimarite ruhuho rwothe na roka
rugire kumuhuruta uguo akone agimarire like rutikana hihi na ngihingiceka ucio niguo kanitha togutia mwathani togucokeria ngatho tondu twendete nigetha ndo muthenya umuthi no kuhaririirie no kuthondekete nigetha muthamaki utwaririe nigetha muthamaki tutungatire ni twathi na mbere gugutaukwo kiugo kiu ni giatuingira kiugo kiu ni giatwonia ni twimenya ni twitaukwo mwathani ruhuho rothe rorutani muthamaki rutingioka rutuhurute rutuikie muono kana muono uri ungi to muthamaki ni turakora thiini waku na ni tumenya twiciga na muthamaki ciga ici o mundu kiga kina wira wakio tutuithie kumenya haria twitire nigetha mundu orogame haria etirwo ate kwimena kana kwinyarara ona kohe mundu aragerera nigetha tondu muthamaki no atwariria na no atuhe no atokinyukithia kuma haha nginya haria hangi togucokeria ngatho tondu wa kanya gaka gutiri ungi tawe amukira muno goci mwathani thiini wa Yesu Kristo hoya ona twitikia amen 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 amen. Well, thank you so much ni undu wa gukorwo na ithui ikereka-ini riri ria mbere na nijui hari maundu maingi muno wahota gutaukwo hwaini wa umuthi kana rucini ruru kurigana na haria urakirorera ivichi wa waroiga wehi ario imenikaria kabisa giki ni kirathi kiria giekuona na ithaburi urariga moingira mukari ambia atia ona kibya foro ndio gwiciriga tugutaura moro macio ate kurigagwo kanitha ekurikia shongi mathia ukurigwo kiuri ona to haria twahutia kanitha ti ngoro ya mundu akiri haniri kuku tuingirite oguo niwe ndumego tikara tukiuga kanitha ti ngoro ya mundu urekora tutirauga muno basa nike utaragerio ukemenya anyway so thank you so much na kirathi we kiritu ni kuthia ngirogio ciuria nginya nie mwenyewe ngari wote ndoria ati marathon aneho mundu athomithagia coko gatigwo kiuria cio ihana ri twerwo atia tareke muthoni wake basima guku haya eguku wewe ngima gioke kirathi giki ri guti mundu tekwenda kumenya atiri kanithera gutwika ngoro yaku atia tirona cio njugwa akiwa kanitha ni ngoro ya mundu ni ugaga uguo njugwa akiwa na toa wiki ni andu ingi muno njugwa makiuga uguo tondu niguo tuigua gukirwo ona niguo twakorire gukirwo prothi turithia tufititi tondu to tradition he tondu tukora tukirwo tutari bible-ini riu ingikaigua mundu akiuga uguo ningamenya ni mwana kwaja ungina mundu atoro urutani-ini cio mundu gitone turuhuho tou twero tukiuga kiundu kia gwetwo na we ni withomeire bible ndo ka understand ni uwi tugetindwo kimakio ni uguo kurario ruhuho bagwo debate yo no kehera ni ruhuho ni kio mugima ruhuho na roka ri tukwenyenya ona ni haria nginyite na kiria reverendi thomithitie ndingienyenya acio ni Eunice Macharia kwina aruthi aingi muno makoretwo me serious muno na kiugo kids reke nguhe namba nigetha ukirute offering namba ya kuruta offering ni 0726 511 792 0726 511 792 iyo niyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũkĩruta offering yaku 0726511792 ĩkũruta Peter Karanja Gladys Makome kĩgeithĩka mũno makĩria ga powerful teaching na gũkũ reke ngwĩre nginya vasi andũ maracikĩra gũciĩkĩra twagwete kaigĩrĩro ya gĩthũngũ tũgĩthoma gĩkũhe na ngĩmathoma ya gĩthũngũ haha so thank you so much ni githomo gigubatie muno nigetha andu matigo gukorwo me ignorant we will never be ignorant na kugwetaga slogan iragwetwo ni andu aria mari ciana cia kiroho riu nao ciana icio metikirio na kwamba tariu na nawe waigua yes kwaje we na thina tono waigua kuruta mundu ungi wena iboko cia wena iboko nyingi anyway so waida mega koroge karibisha CEO Maliland, karibu sana Mr. Maina. Thank you. Yes. Wena mutungatiri. Cephas. Yes. Ndi mwandi na uru. Na Ngai ni amenyereire. Nego. He mundu rangi ni muthenya ngera njita Cephas. Haya. Ndabu natiri. Ajitiri. Ndamura urani mina wa Maliland. Ajo ni tikeva, ndamu tikeva. Ajira atiri.
wetu Peter ndamwanenie aja kire ndireta athiri tondu menyo na wetagwo Peter by the way ndio yapita kwa ndastadi uria ajira ndicige ni mundu wa hitania tondu rokuri angi makihuragira makajira riu mutungatirire kwendaga riri akaherugano ngaigua ni tugura nuo fito rugana mundu aragura arikia akamuria tiriri uko ndakwaria na wakajira wetu maina wa OTC no ni hiro rugano ndari ndai hau kiwe na marito matungatirio guo ni ugubatara riu na igire kiria kena grisi yoni eni tondu kwanja no imagine uritio kiuria deep no ndisa moitu mundu ucio mwite ndio mutungatiri no kama wena marito macio matungatiri guko wena marito mangi mundu gwatiri haya na bwande ngania uria no ndo imagine muthikiriria muhurire thimu akamuria kiuria kia ndagika 3 arikio kamwe oi pole sana titini ucio kwendaga no riu kwendete thakinya na heri gathikiriria ngaigua he akora no kidogo ngamuria uko na kwaria nao akajo wetu engania ngamwira chatini no ne heka rugano hau akaja oi pole gatumaniiragia migunda akaje ni nyumo bona baruthi sina base wetu oguo ngiri mugana ndira uru na ngaina kimenyereire very good yes tutirakiendia kuria tuturagithi na mbere na kwendia malipwani mariko na tuthiete na mbere wega yes. na so far no juwe ngaine mugana mwihokeku ni tondu turabirie just the other day na no natutindikite phase 1 kurikia turarikia na phase 2 nuona na magurite gakinya nuthu ni no njugire ngai amarathi tondu tuthiete wega na ngakicokeria ngai ngatho tondu kuri na andu maragika na mbere na kuingira na no twathana mbere na kumatungatira ni ju very soon ni tuko tukimera goodbye phase 1 actually by the way no wega tumwire ma phase 1 igaturu kohoro haria muico-ini ni kurikiria rarikirira and could be phase 1 by next week God willing tuhota gukorwo tukimerekereria na ndiri na gitumi kiiganu kiria kingituma we ukorwo taingirite thiini wa malipwani amutoko tutotereta nake na ndamwira uhoro wa kuria gicua-ini ni mundu anaigithia muno mere ya Diani na twakiaria maundu maingi muno megie Malindi na ajere koretwo kigwo uhoro wa Malindi muno no ndire ndamgwetera haria project ituri aigwa Irami-ini na igwa ndagika igire kuma haria Hell's Kitchen bas ajira atiriri riu ri tondu investment yo no gikaga investment ri rimwe no wega na nikio turoraga tugatigirira ati kindu kiu ki handu hangi guteithia ki handu kingi appreciate ki handu kingi ongerera mbeca na ihenya tondu turamwirire gitumi kinene muno gia gwetha project haha ne research yekirwo ni Maliland na makimenya haha hena andu megwitwo atari mokaga ndagika igire kuma hu mugunda-ini uri no andu acio mainuka maria hotu na maria nyotu. You see, before to identify the project we ne turoraga factors na tukarwa nginya social amenities niki kiu kingituma tukwire uke hau etu toguka niki kiu kingituma tukwire atiriri gura haha wa mbere tuki make sure ni Irami-ini kindu kira Irami-ini is always marketable dika na monire last week on Friday before tuigirite rera-ini he muthuri na mutumia mokire hau makiuga marenda hau bara-ini tondu marenda kuiga hardware gucina mekurikana tukimera nigetha mundu imena ko na hetoka migunda mingi bara akoro cio itu ni muirige ona afu no menya kwa njari watherio wega na hairigo haronekana ni mahaha hardware nginya ni ronekana wega we oni yenda kuiga hardware we arona hardware to ni Irami-ini ndenda urore kindu kigituma factors icio othe ni tuciroraga he mundu kuona hardware to ni Irami-ini ungitania kuona mukawa nundu wa Hell's Kitchen nundu wa thungu acio mokaga makainuka maria hotu unginake ekuona beturu niki to nerona he ngari rakire Irami-ini na hatire beturu hakuhi ni gethi coke inyue maguta ungia kuona ta muhunjia kuona kanitha gwaka kanitha ho to ni Irami-ini andu matire na ndwe na pressure utindo itariria cirika haria kanitha uri ona o mundu ena reason yake. That is why Rami ina factor nyingi muno makiri ungiga car wash iri Irami-ini ngari ciothe irio gacingirite ungiga bouncing castle cia ciana itigagwo na kundu mahuti-ini cienda handu ciana irona nigetha mwana oka akorota kuiga mami ndienda kuingira kuria and so uyu urona barari
nake he ungi wona muthungu uyu arakiriro ha barabara-ini arabatara mukawa urio haha nigetha ahote guka aingirite ri andu acio othe marona kindu kimwe no niki kiratuma mahote kuona ni tondu kindu kiu ki handu very prime na o prime nacio no wonwo nginya ni governor no ni MP no ni MCA no ni investor o wothe tutugaga thini wa investment ona orona atongoria no maigagirira andu orona gona tuika aithira ni magurite kundu kuingi muno thaici Kenya ungirwa most of the petrol stations ni ciao tamaka no wone mundu okite tu hau muithire mwe kuiga ndia cia igire to ndenda kuiga petrol haha all of a sudden oigwe petrol ni igirirwo mugundo ucio no wacenjia value yaguo immediately na koguo tukiendia thogora ucio wa 250 ona ndirona tiui igire Mr. Mainarori nigetha endie 250 tondu kindu kihutitie rami na kihandu turari uhoro wa ndagika imwe kuma haria sub county hospital thibitari na wodi igire ya thuri na ya tumia wodi nene hena police station nene na muno makiria i hau and don't forget how no Hell's Kitchen iri it means riu ni itura na ndika ni moye kundu guothe njire guthie kuria Egypt ngikona atari makirwo nginya barabara yao atari ni mari barabara ya weria mageraga na andu akawaida ni mari barabara ya weria mageraga tondu hingo ciothe handu hena atari ni hari mbeca koguo andu akai turamutwara mbeca-ini tondu ni atari maroka hau ndeka igire kuma harĩa project iri twakurehera mbeca na maitho mbeca cia na ihenya kindu giothe ona taru mundu ngioka aige nyamu ici hana Masai Market o hau akenya munjega ige Masai Market athongu acio othe mari uka maigirite ho and be sure no mariguraga actually for me ona gwera kuma shopping immediately kuria wori wori atiri nikiga turegeregeregeria turegeregeria wabere ugo faro thioria ni ati project yo kana brought icio bei acio ndari ya 250 yes no ngirikana from the word go to ugite atiri yari come back ya ukore turambite guthii break tukutura andu taito na ni twacoka na ni twari marahumite nyundu ile turendagia ringi cirari cia bei ya iguru tukiona tukena project ya bei ya thi nigetha tukorwo twamera karibuni tena ni uregera ko macio netiriri mundu wothe wigithitie kure muna maripwani umenyewe itoka cigitaro no utaruo tondu ungiuma na njira mutu akunenga ati tudidi yaku wicirie kwendia broti yaku ndau ni kumendia less than 500,000 kugo wewe wigithitie na ngiri magana meri wambie gutarate already utonga waku wa broti wina almost 500,000 tondu ogo wamera project yo hutitie rami na nyurona demand yako ndukure kuhana no rakora nabe na gukura koguo mundu wothe wigithitie ku ukamenya we automatically we mbere no he mundu guraga broti ati agetere kongerera value ino turakwenderia instant nega koro yongereire value ndonire mundu oketa kwenda kuganya kugura broti ciaku na tigora ira nacio ni ngiroire mbia ni ngiroire mbeca ciacio no menya kwanja ona ndo mwiri matana muri 750 ndamwire 750 o broti na agitikira no riu ri no ndaririkana kioneki oyo enyecho kira akiwa chegede kwendia tondu ndacihutitie barabara oyo yes no kioneki ni kiguragwo na mbia nya ndahende ndakoraga ri ndonata ndakumwira ati kinya milioni ito reto atokwana ndonata ndakumwira ongerere mbeca kinya milioni nyone bado ni wenda kuija kioneki giakwa na farothi gwira tiriri ona ida na constitution teyo he handu gwiraga ukagura kindu umuthi within a week ri uko mundu gia kuhe offer igakorwo iri double yore wagurite na tutirari horo wa ngiri magana tori horo mbeca nyingi no warora kiria arakwe mbeca icio na haria kiriri ungenda ko mudismiss na njira huthu ri ukamwira acha nikaende nikaulize bibi hau ndamenya mutugate no hamuhingice na guku ngira udi ri ria twendagia ngari ri customer ni angiokire akienda ngari amirora muigithani maundu mothe gicire athi kuri hakuri atiriri Kenya benyuruke nyambe thijurie mutumia turanaga atiriri iyo ni athire hatire biashara hau tondu imuskezi mutumia na ni ngari yahuite atiriri ndungitwakira rangi wa rendi riu ukaigua maundu maria moka ri ndiehiaga by the way riu ni tumenyaga hau ni hathia hakaga na kihingica kidogo na ndenda kwira andu andumire atiriri mundu wothe wigithitie kuria maripwani aikonyura amenya kwaja broti yaku ndiri thiri aiko wagurite 250 umitarire AW
umetare a double ndio kile ngatho tondu ugo twacire na bei ya thiri andu aingi mathiete nginya makiriete by the way 250,000 within 3 months no rikana wamerire ati by the end of November by the way yes uko akiriete no ehotanire buroti imwe mathikiria nigetha maigue tondu ngucio acio marakiria ne mararia ne madatandi ora tugio na andu mahiyukire na ihenya tondu no amenya uri urakiria na ihenya rira no ngura nengerwo by the way mundu wothe ugukorwo akiriete by 31st kana 30th of November ni agakorwo akihotanira buroti kana ni agakorwo akiingira kihitahitano-ini tondu already toigo guo kuri makiriete ona matiete 31st yo kuri makiriete koguo mundu wothe uko akiriete by 30th of November immediately bakiria uranengerwo arafu ticket tondu hena buroti imwe kehotana na mundu wothe ukiriete iyo no njire imwe ya guku encourage tondu gucokeria ngatho tondu no menya no wega rimwe to that is it no taboga point ati ugurago to ikana ni cireonganiriria no muthenya umwe ri ni cigutaithia gwika shopping exactly riu thina atiriri he mundu ndaiguire aurete boga point ciake uria cie nyingi ciako mfatwo kimbeca akona mbeca iria cioka akauga andu ani matuiyaga ngimuria atiriri akiri kuheo oraheo ona bahatire boga point ri atakirio nginya riu na hatukio tukahena buroti imwe ri haria mundu kuga atiriri o imwe tu mutithikirie igiri kana ithatu no ni wega tumere mundu wina buroti makiria yemwe o buroti iri na ticket kando koguo mundu ucio ngimwira atiriri ongerera buroti tondu wongerera no agera ticket extra na the more wina ticket nyingi the more you have higher chances thĩinĩ wa maripwani no ũtetekerete gũkorwo akĩingĩra kĩnyang'anyiro-inĩ gĩa gũkorwo akĩheo ticket ona akorwo nĩ agũrĩte gũtirĩ tondu riri nĩ kũrĩ gũtirĩ tondu riri eko ndĩ membari nĩ kũrĩ ndũĩ citirĩ irandĩkwo nĩ ciakwa no nyandĩkithi wa Nyambura mũndũ wothe ũtarĩte na marirathi na bamĩrĩ yake matiretĩkĩrio tondũ tũngiuga guo rĩ ona indo ingĩ ciakwa to nyandĩkithia waciku njoke buroti ĩrĩa koguo mũndũ wothe ũramenyete na marirathi ona ngorwo nĩ agũrĩte ucio nĩ wa kwĩrorera mawaria matondu riri ndina boga point ya ngiri 50 agaki ndirarora thi no heirwo ngiri 10 riu ukoje makaniko ni vatire ngaje atire no huthire kuri ha shopping ba point zikinya ngiri 50 mbura thareke ngwire ni uhuthire makeria ma milioni na thimu iyo riu kwa tatire nini sie besa makaje to pay for that shopping at any M-Pesa tiri country wide ona mada kinya desi huthire na nyona tasikara muno macoka kugucia ngambakari ni guteka matigio maothisha tũngemenya mũno kĩrĩa tũgwĩka nĩ tũrenda kũgũra no cihe njoke nĩ ciakwa njetereire thigũkũ maithore kũgũra ĩyo ntarĩrĩ nĩ an indirect investment yes tondũ we nĩ mbeca ciaku cia thigũkũ ũragia na harĩa thutha iria ũkarĩaga na harĩa thutha nĩguo mene yes we nĩ ndingĩmakio nĩ thigũkũ no mani ati ungithire kama ma ati nile ba boga point mo daga bia sigana yo thimu no tari shiri victory ndaga suspect no gacia kuma kiria 2022 okay kwa mwari inyuĩ na mũgũta kũrĩa maripwani niĩ ngwenda kũmwacu ũndũ ũmwe na mwĩrĩ ũndũ ũmwe Ngai nĩamwendete tondũ ũtonga wanyu wĩ ndabu ũrĩa mũragũrĩte utonga wanyu wĩ ndabu ũrĩa mũragũrĩte na phase 1 bado nĩ tũthiĩte wega mũno tondũ phase 1 ndio tũthiĩte around 13 plots yeah phase 1 all right yes. Okay phase 1 13 plots onire ile tũkorwo tũgĩthiĩ kũu mũthenya wa action mũthenya ũcio tũgakorwo twĩ kũu nego mũthenya ũcio tũgakorwo kũu na no wega mũndũ amenye atĩrĩrĩ tũrendia thogora wa 250 kũrĩ mũgũri wa cash urihe na mĩeri 3 nake mũgũri wa installment ararĩha kwa ihinda rĩa mĩeri 4 ciringi 300 na andũ arĩa marĩkĩtie kũgũra na arĩa njarĩtie nao nĩ kũronekana ica ikuhĩ kũrĩ andũ mekwambĩrĩria gwaka mĩkawa nĩ kũrika hena timu tũratwarĩte kũrĩa na ndĩrona ũndũ ũcio mawĩkĩra ithabu-inĩ koguo very soon ndĩreciria mĩkawa nĩ ĩkũgwa kũndũ kũu
tondu rimwe na rimwe kuri mundu ngithio tware handu ona wa mutaire tuta icio riguo nikio rageria kumwira no riria gakora he mundu igwiro toigire na giokagia kamukawa nake ona buroti yake we ogurite ne yambiririe kwambata ni ndu wa mukawa we wa jirani niguo kamenya nikitwaragi horo wakio thogoro cio turakwenderia ni inclusive of title deed na guthie kuona undu mwe na kiria ukaria na he mundu by the way uranjirite kuririkana no ni kuririkana nguria kuririkana no he mundu uranjirite ni enda ngare yathie marindi ica ikuhi no ende kuhetukira hau mugunda-ini no ni ngugeria kuririkana ndiarikana wega so mundu urenda mafu ya mali pwani hidden of phase 1 turorete kumiugera uhoro nigetha utuike part of andu aria magurite phase 1 na no igua phase 2 enuthu phase 2 enuthu no phase 1 itigetie broti around 13 haya tukirekia phase 1 oya namba ici nigetha witie mabutha ici tuguikiria 0798 008 008 0798 008 iyo ni namba ĩrĩa kuhuthira gwitia mafu ya kundu gugwitwo Mali Pwani iyo ni namba yakwa 0798 008 kana namba ya CEO 0720 203 721 jokerera igi 0720 203 721 iyo ni namba ĩrĩa kuhuthira gukorwo gitia mafu details cio na reke ngwire gutiri kindu kigata mugunda wira mine tunduanga ndakorire all social amenities shukuru guku ihana ona dio ona no shagurire ri wewe gutwara mwana na by the hana wake shukuru as well no wake shukuru tondu kuringana na uria to positionete kana mugunda uria uhana eto no igwa thibitari borithi hau mai mekuo fresh jirani mekuo thitima ciekuo atu aria menda kuiga shukuru bado cia goro ndire ciri hane handu still ungihahe priority tutakuriganirwo kwina itago magarini ki technical magarini technical irio hau bere thukuru ya airetu iretwo ago magarini girls irio hau mugunda witu igatagate ga borithi igire police post na police station ya magarini so turagotwara handu prime na koguo we ugurite broti imwe ungiongerera it's even better we nawe ugurite inya make sure ni ciahinga ithano we utaingirite make sure we at least broti igire ugurite nini muno nigetha urikie kuingira kundu guku social amenities ici ni cituma kundu gukure na undu mwe njui ni ati haha ngiuka hako mukawa ona itura riri rio rienyewe nginya bei yario ni ria cenjia so ikamituke uingire Mali Pwani hinde turatiriha face na hena andu ingi muno mekomaga muno tondu he mundu riga faruthi no ngura igwa face 1 yatigire broti 13 na ndirashiriria face 1 iyo ndekiria next week between now and next week face 1 tuko miugeire horo kugwe ikuru ni urenda kuingira Mali Pwani na no to tutigetie broti 13 face 1 please igira oriu deposit ni ciringi ngiriga na rimwe na thiko iria twaheanite citiagithirire mahe ingi 10 cia nginya mweri 30th iwa moni na riga ni atetire muno kiugo tikacenjie system iyo koguo mweri 30 ni mweri 30 nguciane next week na ndimere telefaruthi ni undu mundu atuthigirite rebe na ndare atuthigire ndi ngiri ndimere kwa mara ndiwona woka ri ni ko procedure nigetha ukorwo wi member tondu immediately watuika ni waingira ri ni tugwitagia kabica gaku ga passport copy of ID na copy ya kibande giaku nigetha tugagukiritira accounts nigetha wariha mbia ciaku ri ene na time urabatha statement yaku ri nyoro tumagirwo ya bengi ukona payments ciaku cihana undu ucio ngiri ni ati wakinya ni hindi ya kugura mugunda ri ni tugaga ni kuri kindu gitagwo booking na reservation na niwe gadaria andu nigetha hote kumenya tofauti ya booking and reservation booking ni ta hindi wona betia map ri wona plot ile ira ukenia ri uga ndire no ri iyo tugaga ni ku reserve wa reserve ni kuigithia waigithia no ndo mebukite koguo kumigithia ri ndeigirite thini wa system ni na bau ni turamenya plot iyo ri ni yangania
no ndĩingĩrĩre thĩinĩ wa system itũ no rĩrĩa waiga deposit nĩ ingagĩra thĩinĩ wa system itũ na ĩgatuĩka broti ĩyo nĩ yaku na details iria waheanĩte tondũ nĩ ũgakorwo ũheanĩte nginya email address rĩ hĩndĩ ĩyo nĩyo yatuĩka yaku na receipt yaku ĩtũmagĩrwo na email nĩgetha in case of anything wakorwo na handũ ũngĩriba ũrĩa warĩhĩte mbeca icio ngĩmera ndĩmere atĩrĩrĩ we ũrenda kũigithia kwa Maryland kĩndũ kĩa mbere wona wa reserve ũgacoka ũgeka booking no ũngĩ reserve uge ũheo thikũ ithatũ inya ithano ũkorwo ndũneka booking hoke mũndũ ũngĩ barothi kwenya no cineana ĩrĩa yothe wanakora reserve tweka ko nĩ yathiĩ niĩ ndiendaga ũhoro ũcio barothi nĩ ũrutagĩra gũcineana mũkamũragia ciũria tondũ ndĩramenya hena andũ meho na acio nao nĩ ndĩramenya marorete wega mũno nĩ ndĩramenya na ataigana ũrageria gũikia maitho ũguo we kũrĩ andũ makĩrie rũciũ ndĩracineana na warĩa matagũrĩte arĩa maracienda rĩ ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga arĩa maraingĩra mendaga no icio reserve icio itarĩ cirabukwo icio nĩcio mendaga ngambũro ndimenya nĩkĩ gũthiaga icio reserve itarĩ irabukwo ĩno ndĩna mwene no arakũria atĩrĩrĩ kotangĩnengere ĩno mwene atarĩhĩte nĩ ngũrĩha menda ĩyo igithĩte andũ rĩhĩte rĩ ĩyo nĩyo mendaga ndimenya nĩkĩ gũthiaga ngũcio nĩ marĩ kĩũndũ kĩu gĩa kwenda ĩyo ĩna mũndũ ũngĩ ĩyo rĩ anyway rĩu koguo patience mboro oi Mungu nipe pesa patience mboro reke ngwĩre nĩwona kũingĩra gũkũ malipwani ena wendi wa broti akaga mbia nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ ena wendi wa broti ya mariponi akaga mbeca nĩguo ndĩrarigwo that's the big question tondũ mũndũ ũkĩna wendi rĩ ngai akĩanaga mbia ena bata na broti akaga mbeca ta hũra thimũ tani text toima haha text ici ngũhũrĩre toima haha no ũcio wĩna wendi wa broti na nĩ mbeca atarĩ na mbere ya ngai nĩ ũrarĩa biũ wĩna wendi no mbeca ona kĩona ndũrĩ wĩna wendi na ndarĩ mbeca anyandĩkĩre inbox aĩkorwo wĩna wendi no rĩngĩ nĩ ũrona warora na weka mathabu maku mbeca ciaku itirĩ gona gũcikayo ũũ kuona iratigara 50 ukarora mwana ũyũ ũngĩ kuona anga nĩ ta 70 anga na deposit ya gerathi atia mbeca nĩ ciganaga mbeca irĩ hĩndĩ cirĩ cigana na nĩkĩo ona bamba ũcio ũrahurũkire ndaraiganĩtie mbeca one na mĩaka 80 gakĩrĩ icio hau ũguo tũtikwenda rĩrĩ tũtikwenda wambie ũkakũanĩrĩrwo maũndũ gũtirĩ mũndũ ũhurũkaga iganĩtie mbeca ona president former Uhuru Kenyatta ndũgecirie atĩ nĩiganĩtie mbeca no aracaria tũturwa nĩ ũrĩa ũko ndiko rĩo rwake ndũramenya atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkaigania mbeca koguo ũngiuga atĩ baro nĩ ta anake arĩa moiga atĩ njeteire nyone mbeca hikanie gũtirĩ hĩndĩ ũgaciona atĩ specific atĩ njeteire nginya mirioni 3 nĩgetha hikanie cirĩthiaga gũkinya mirioni 2.5 gũkagĩa kĩũndũ ũgacoka harĩa ndũmbũndinĩ rĩngĩ itikaigana koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩwona issue atĩ ndirĩ na mbeca atĩ ndĩna tũmaũndũ tũingĩ ũngĩenda kũinvest tondũ kũinvest nĩtagũsave rĩ hena kĩũria kĩmũtũrio nĩ mũndũ ũngĩrĩhwo mũcara waku wa 100,000 rĩ do you spend fast kĩrĩa gĩgũtigara ũsave kana no gĩgũ save fast kĩrĩa gĩgũtigara ũspend that's a big question unanyita ũngĩrĩhwo mũcara wa 100,000 rĩ wagĩrĩirwo nĩ wambe ũrĩkie mabataro maku kĩrĩa gĩgũtigara ũsave kana wagĩrĩirwo nĩ wambe ũsave kĩrĩa gĩgũtigara ũhũthĩre well andũ arahe point ĩkiuga atĩ ũtonga nĩ matigari ma nda wambe ũrĩa kĩrĩa gĩgũtigara ũhũthĩre taruta andũ arĩa makorwo macĩvĩte rĩ tianona arĩ kawaida mũndũ kũruta mbeca cia saving agoka kũgũra mũgũnda njiguaga mũndũ aramba kũgũra mũgũnda kĩrĩa gĩgũtigara agatwara bengi ona kĩũria kĩu ndakũria haha ũguo nĩ kĩũria andũ aingĩ mũno matarĩ meciria na he mũndũ njũĩ ũrarĩhagwo handũ mbeca ta almost 100,000
ngamwira atiriri ni tondu wira ni uthiraga ri nducebagio na kone kibao handu wira ungithira ri ugakona kanyamu wigiira handu kana ona kibao giki kiiganirira ri no hote gwika kaundu kangi kinjurire ajiri atiriri uranjira ngacebu kibao na nginya igana riri tiganaga ndamwira atiri no ni kwina andu maria mahego mbeca nini muno na maikara hivi na family ciao na mena ciana thukuru na makoro marehwo mbeca nini gukira andu ta masoja ri ni we mbeca iria marihagwo between 8,000 to 15,000 at the end hari umwe ta kujira atiri ndimuhe rutha tagoka rucio noke tondu ena graduation ya ndota yake tajira athomithagia mwana naki akariha nyumba na family no iraria no mundu urarihwo ngirigana kuga atiri uranjira njige ona itakeiganaga icio mbeca ndenda kugira atiri baruthi wagirirwo ni kwamba go save kiria gigutigara ri uhuthire otherwise ungiuga kwamba kuhuthira kiria gigutigara usave mahuthiro matithiraga na matigathira ona ngineo milioni no do you know even a million no mihuthira within a day no milioni ndaici haha umire na barato athi tauni ni ta indo iria go itagurite nicio nyingi that is it no ungihe discipline yo mwenyewe yako ukomba go save ukamenya kada save kibao riu ici cia tigara ite ici nicio ngubanga gwebanga nacio uri kora kibao ge gukiri ho no mahuthiro maku ri mabangaga na giki gia tigara ni mariganaga ndrego ngo nigetha mundu uraga kugura mbura tondu ati ena mahuthiro maingi ati mbeca itiraigana ri wagiru ni wambe wi commit kwa Maryland umenye atiriri wariho kira wari huri uriraga ngiri 10,000 haha uguo kiria getigara ri ugeka mabataro maya mangi na no ukarikia kuriha mburoti yaku anyway niko muthe utokira producer waku abie kuiga kanyamukanikani agure mburoti kwa Maryland angijira utokira na faruja nyongere mucara itakigana ira ndihaga ai kuretiganaga no ngereirwo na nginya ongererwo mabataro maingi ingihe makiria koguo ambe save kiria kanyamu kanini kiria gigutigara wibange nakio na wone gutiri project igakwetukirira yes wow all right so thank you muno makiria na ngwiciria report ni mwaheo ne CEO na mundu wothe ona wandikitwo ne thirikari okinyagia miaka ya retire agakwira riu tuhia twende ndariha nyumba ngarihira ciana ngana ngeka ati ndingihotire ku invest ngihotire gwaka kiu ni kigwatio tu ni gukora wenzake maruta nake wira no ni mekite maundu macio we aruga ndekire so it is always good go save and it's always good co invest tu ni kiwe na account ya bengi na ni kiwe na account kwa Maryland na bia ciaku ngiciga metha-ini ucigae o tori ugayagira radi road na ndariaga can you imagine by the way radi road ndariaga in fact ugatigwo kibanga na maundu maya mangi ego Dr. Kivizoi hey ndethomeire muno na ngirakara muno tondu anjirie ndirehaga ibethe muhunjia wakwao anjirie ndirehaga no nyamba kuriha radi road taru ndirathukumagira madara karite rahirwe ha make sense no riu ri nyugiga tuonja no igwa koguo muri ucio uranoga koguo wothe ni thoka bakuri haradi road nigetha wone ha uikara koguo haradi road ina bata gukira we uretha wagwo ni kwamba kuiriha barothi tathikiriria kia ndivesi ciothe turinyita uracirerwo tondu ingĩ nĩcio tũhĩngĩta ndũngĩnjĩra atĩ tũingĩre nawe ndege tũthiĩ atĩ tũgathaka na gũkũ ũguo na ndwĩhĩte randi rodi ũcoke ũke ũkore kuburi atĩ rĩu nĩ wambe wĩrĩhe ũthiĩ ikeno andũ mũrĩhegere gũtigara rĩ we thiĩ ũgebange maũndũ macio mangĩ na kũu ũguo ndũkarũmĩra ndivesi tena tũrahigũra mũmbunge wa kũrĩa kĩharu tondũ nĩatũ ya ndivesi njega biũ not ya do not applicable ni applicable not ya do kuko hemu restrain nayo nundike wa kuringana urieka eni gutwira twathu kuma tukambe kwa kanyumba ka flat gaku na eje athoni ukagurece kana wenda basi mwisho wa mweri na mundu acia akariho mwisho wa mwaka na agagura ukagurece cia kenjen afu no menya riu mundu flat ni mwisho wa mweri mundu wa share ri ni thia kuotari no menya no cigwe uguo ni gaga ko we investor wa wikiri ni urendia iria mwisho wa mweri na renti kana wale muna na hende twagurite
ingĩ twendeirio mũno gũkũ ciendagio gũkũ tũgĩcigũra tũcoka gũthiĩ hathara reke ngwĩre niĩ gwaca nĩ ũndũ wa nyamũ icio niĩ ndiĩ ma advice macio ndigĩ mahũthĩra tondũ niĩ mwenye he handũ na ruzi mbeca ngĩkinyĩra advice icio ngari ĩgĩthiĩ harĩa Thika nĩ maũndũ marĩa nyoneire rĩ ngĩenda itherũ nĩ maũndũ marĩa monagwo nyamũ but the most important thing andũ arĩa tongu mũno thĩinĩ wa thĩ ona bũrũri ũyũ it is in terms of property. Those properties tũrari horo acio barothi nĩcio cigatũma ũtonge ũkorwo na mbeca ciĩ nyingĩ atĩ ona ũgĩtwara ũkagũre shares rĩ mwena ũngĩ maũndũ maku no marathiĩ na mbere tondũ wakora mũndũ na broti ya pahiri worth 120 million mũndũ ũcio nĩ wealthy nĩ mũndũ mũtongu ũkorwo wĩna income yaku ya milioni cigana ona ũrona through rental income rĩ ndũrĩ mbeca icio ciothe ndũngĩciũthĩra ciothe ithire koguo no ciothe ũgũre shares nacio ciambie kũmultiply mwena ũrĩa ũngĩ ici rĩ ciambie gũgũteithia kuona ingĩ mwena ũrĩa ũngĩ so he mathabu tũrĩ ho tũrĩ ona twerwo nĩ tũremba gwĩciria tũrerwo atĩa andũ a mĩgũnda nĩ endaga gũtũhĩngĩca atĩ erage andũ angĩ ũkorwo wa mburoti tũrarũgamire tũrauga hapana advice ĩyo nĩ njega no ti kũrĩ andũ othe kũrĩ arĩa mara-addresswo kũrĩ arĩa mara-addresswo niĩ nawe reke tũgũre mburoti magana 250 tũkamĩendia milioni 2 tũgũre angĩ tũmĩendie milioni 10 twathiĩ na kũu igũrũ rĩ tũkoya mbeca iria twĩke kaũndũ kangĩ kamwe kega andũ ma-understand atĩrĩrĩ o ta ũrĩa ona mũndũ ũcio ũraka burati he handũ agũrĩte mburoti na most probably before wakĩte burati ĩyo rĩ wambĩte kũgũra mburoti nĩgetha ũkĩone ha gwaka ũgakora mũndũ ũcio na tũburoti haha agakorwo ndĩna buroti Kamuru ndĩna buroti Malindi ndĩna buroti na Nyuki ndĩna buroti na Ivasha agacoka agakorwo ndĩna gaburoti rĩu gaburati hana na hana nĩndagũrire shares ũgakora wĩ thĩinĩ wa sector cio handũ hothe harauma mbeca ona ndĩna ng'ombe cindĩhagwo iria ũkiumia because you should be everywhere koguo ndũngĩrwo atĩ ndũkagũre buroti atĩ ũige shares my friend o mũndũ arĩ grace yake ona nĩtwerirwo o mũndũ arĩ grace yake rĩu nĩ ũkĩnyandĩkendia mĩgũnda atĩ mbeca icio ngũraga mĩgũnda thiĩ ngagũre shares niĩ nĩ ngũremwo tondũ ĩyo tiyo grace yakwa niĩ ĩyo tiyo grace yakwa ona he mũndũ ũtũra andũ magĩra message icio daily kinya ũrĩa andũ makĩheo ma dividend andũ makĩheo akanjĩkĩra nginya mathabu ũrĩa nga interest ya ngakĩambatĩte no arũra rĩ na ngĩcaina nginya fomu ndatigirio gwĩkĩra mbia last year mweri wa 6 okĩte nginya gũkũ wabici ndiendekĩra kĩu no kĩũndũ ta kĩrĩa wonire ũrĩte ngita twĩbundithie na ndwĩbundithirie nĩwambagĩrĩria no kũrĩkia nĩ kũhĩngĩca kidogo watigĩtio gũcaina no ũrĩcaina barũthi no ũrĩcaina rĩu nyonaga anjĩkagĩria icio nĩgetha ndirikanie he kĩndũ ndabatiĩ gwĩkĩra Ngai no mwĩhokeku mũndũ aikare grace ĩyo ndĩrĩ ĩrakinya na grace nĩ ĩkũraga kũu no korwo nĩ ĩrĩkinya ndĩmwĩre ndũmĩra account njĩkĩre kile mbeca nyingĩ mwisho wa mwaka wone faida ngima matatu na mwĩkĩre athiĩ gwĩka atĩa nacio athi kuonjorithia biũ athũkũme nacio mũno aukia matatũ o rĩrĩa wĩ biacara-inĩ icio ũramũnengera korwo nĩ biacara ũraruta cingĩkũhe mbia cigana kana nĩ handũ ũrainvestire mũgũnda ũngĩappreciate na rĩti ihana atĩ yes anyway Ngai nĩ mwĩhokeku andũ a Ngai gĩtwambe twendie mburoti cia 250 ndagũra ĩno ya 250 rĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ ngĩka ũndũ ũcio ũngĩ rĩ ngũthiĩ nyambatĩte o kahora ndũngĩambata o rĩmwe step by step ũngĩũria andũ arĩa mathakaga forex they will tell you ũmũthĩ no ũrĩo rũciũ ũrĩe and the life continues koguo nĩ ũkora mũndũ ahorerete tondũ ũmũthĩ gũtiuma kwega nĩ gũthũkire na tondũ arahorera hena ũngĩ nake wĩ handũ rĩu nake akenete tondũ ũcio nĩguo uma mũthenya wake so gũtirĩ mũndũ tatongaga ũndũ ũrĩa bani ĩthĩwe mũrata witũ na rev nĩ ũmũĩ nĩ mwĩmemerekia atũraga ũguo ta rĩu anjĩria rivu arĩa mũndũ nyorete cimũhete mbia o mũndũ grace yake nĩwona ũcio o mũndũ arĩ grace yake tondũ harĩ ũngĩ ũrutĩte mĩaka 16 aranjĩraga ndĩmwethere magana merĩ ngamũria atĩrĩrĩ ũrenda gũikia kũu ũguo
na akĩkũrĩa ũrĩa wakanjĩra atĩrĩrĩ rĩu experience ĩno ya 16 years rĩu ndingĩrĩyo kamwĩra ndũkĩnyonia kaũndũ kamwe gĩkĩte na mĩaka 16 na nyamũ ĩyo akanjĩra ĩhĩ twathire nake agĩtũgũrĩra nginya ranji nacio arathaga twĩ ngari-inĩ nginya harĩa rĩ nĩwe ũcio nĩwe ũcio Eribu thaa ici aranjĩrire gũtirĩ ũndũ ũngĩ areka nĩ otheri hĩndĩ amũria atĩrĩrĩ rĩu mistake iria ũngĩka nene nĩ nyume raini-inĩ yakwa ndĩcirie thiĩ raini-inĩ yake ingĩnyarire kareke no nĩ kĩndũ kĩmwe kĩega mũno nake ndendete mũno thĩna andũ-inĩ nĩguo nĩ arĩ gatageti karĩa igagĩra gatarĩ kanene tondũ kora mũndũ nĩ eka atĩ ũkona endire mũno akageta ma kageta ma wĩna mirioni ũngĩriski mirioni no ĩkũhe mirioni ĩngĩ kana yũre ĩ mirioni thikĩrĩria you have those options ũriski ĩrĩ ĩmwe na ĩgakũhe mirioni ĩngĩ ĩmwe kana yũre ĩrĩ ĩyo ĩmwe no ũriski 10% ĩgakũhe 10% kana ũrusi 10%. So the higher the risk, the higher the return. Yes. No rĩu rĩ ũmenye tarĩu mitewe ngĩcoka ũkũigĩrĩra cici nĩgetha wone hinya cithie ciothe no ũrĩa wĩigĩire 20% rĩ ona kuona 20% ciora cikũra ci 20%. Anyway rĩu tũgũkĩrĩngĩria hau mũndũ anjĩra baruti koguo mburoti ciakwa nĩ kũneana waneani niĩ ndineanagĩte mburoti before neanĩte mburoti nĩ njĩraga mũndũ no angĩnjũria niĩ mwenyewe no ndĩmwĩre ũma tondũ nĩngoragwo no menye nĩngũmenya no ũmenye kana ciĩho ndineanaga iterĩte mũndũ ona igua nĩneanaga ndineanaga iterĩte mũndũ no nginya ndigĩrĩre nĩ ndakwĩra nĩgetha wanjĩra cineane rĩ then ngagĩcineana koguo ũyũ korwo nĩ kũ reserve-ĩte rĩ ũcoka ona baruti ya bebe ũkũgeithia ngeithi ciĩho werĩ ũkamenya wĩna ũndũ ũrakommunicate-rwo ngakũhũrĩra thimũ ona kũhũrĩra mũthenya mũthenya kũnda ndinogaga na ihenya na ndikuaga ngoro tondũ ĩyo nĩ raini yakwa anyway oya namba ya thimũ nĩgetha tũcira rĩu 0798 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 mũkĩgĩa na mahinda mega na no igua citigarĩte broti 13 nĩgetha phase 1 tũkorwo tũkĩmiugĩra ũhoro so make sure nĩ waingĩra na nĩgetha maũndũ mothe makorwo me sawa rũciũ nĩ mũthenya wa Friday na nĩgũkorwo na deliverance yes kuma thaa ithatũ kuma thaa inya nginya thaa mũgwanja okay yes thaa ithatũ nginya thaa mũgwanja thaa inya nginya thaa mũgwanja na hwaĩ-inĩ kĩrathi gĩa hwaĩ-inĩ nĩ student arĩa mendaga gũthoma mũno student matũnganaga Friday hwaĩ-inĩ yes 9:30 yes wow na nĩ tũgũthiĩ ũguo tũgĩe nginya cukuru kũrĩa nginya twĩkage graduation hena andũ marabatara kũ graduate gũkũ no kĩgeranio tu marabatara gũceterwo ma graduate ndĩrenda makũ marĩa mbere gũtũma kĩoneki kĩu gĩkinyanĩre tũbangĩte next year no hatirĩ na thĩna niĩ angĩkorwo hena kĩoneki gĩa thukuru ngatarwo ndĩ na mbemwe gũkinyania kĩoneki kĩho bas amin tondũ arutwo arĩa megũkũ reke ngwĩre na arĩa mangĩũka rĩu physical nĩ aingĩ mũno marigagwo nĩ kĩ mũtarĩ na kĩrathi physical tũngĩũka tũrĩ kinya tũgĩe na thukuru wa theology Mwana watu tuthomaga ona makire makiriku makiria. Yes. Yes. Anyway, wewe utaingirite group ya Zoom twaririe nigetha tugwikiria link o join arutwo aria angi tuthie na mbere na guthoma na andu matige gutira kirathi. Andu matige gutira kirathi. Kwenye umenye tamara tarafuruthia tha ici ri cio ni abati muno. Mwe twafuruthia megambo ria aragia tiri-ini na no ndirana tiri. Twari megambo 12 iri aragia tiri-ini no meno mendageria. Riu joka guthie kumutariria no riu ndiucoka kumutariria ciothe ni ingire kirathi. Aya. Tukurekeria hau, thank you so much. Gitwarire nigetha ugie mafu nigetha tucire twambiririe wira. Bye bye. God bless you.
hihi nĩ ũrĩ wagũra kĩndũ kĩhutĩtie rami? Ndĩrona tarĩ ca. Kana hihi ũkagũra handũ atarii mahĩtũkagĩra o mũthenya? Okay, ndũronekana ta wĩna anja. Horera rĩu ngĩkũhe ũhoro. Mali Pwani ni project ya Wanga ĩkũrĩa Malindi ĩkomeire barabara ya Malindi Marafa Highway. Ndagĩka ĩmwe kuma Marafa Shopping Center, Marafa Sub-County Hospital, Marafa Police Station, na nĩ ndagĩka 2 kuma Hell's Kitchen, na ti haraihu kuma Magarini Vocational Training Institute na Magarini Girls. Ni project prime harĩ waki wa mĩkawa, nyũmba cia B&Bs cia atalii, petrol station na mangĩ maingĩ. Ni project ĩna thitima na maĩ ma tap na ma-neighbors mathiũrũrũkĩirie project-inĩ ĩno. Broti ici nĩ cia 50 by 100, ugure cash kwa 250 kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana installment ya ciringi 300 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Nayo deposit no ciringi 100 tu, na thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Farothi, kana 0720 203 721 warie na Mr. Maina. Ũka wĩgũrĩre Mali Pwani, tũcemanagie Malindi. Maliland Realtors Limited, it's always affordable with us.